andu itu ni magiru ni mohege na nikionaga ni ngerehe thina ni tondu wa religion niguo tondu religion ni kutwagiru ni gukorwo tukimenya uria kurathi na mbere thiini wa spiritual na thi maundu maria marathi na mbere thiini wa thi ya kiroho na maundu maria marathi na mbere thiini wa thi niguo guku tuikaraga no kira tuikaga ni tuburaidagwo muno no ni tuhiteirio muno ni kindu gitagwo dini tondu nginya dini ici no ndigwo muno tondu ni ukuona muthamaki witu president ni arahetukirie kindu gitagwo LGBTQ niguo no matiri mamu question kumuria tiriri how comes na tuwete Kenya ni Christian country na nikwenda kwaria undu umwe and I'm sorry to say so but I'm saying this with all humility in Christ not before God niguo in Christ tondu I dwell in him I was amazed kuigua roho mutheru akinjira undu uyu wekikire tene in the spirit Ndidakugeithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ndina man of God himself none other than Ambassador Kim na nigeneta muno ni gucererwo niwe wiki imwe maita meri hey glory to God amen although no rigi andu aya monaga tuikarite ha matimenyaga rigi tha iria turarekondi taruno na mathaa haria makinyite ona ni njui riu no menye ni ndirio mweru kihiko-ini riu menye mutumia kihiko gya goti gikuru muno no ndirabatarania cokeria ngatho tondu tutire mahinda maria ma Israeli Muisraeli to ahikania ri ndakaie guthi bara mwaka utanathira aroni ni nirite mwaka ndokire mwe although njiguaga ta kirio kieru no na giteiro ni gukura anyway Ambassador Kim tunake ndani ya nyumba na tutanathie muno njitikiria nyendie broti thank you ndina broti ndirendia kuria kithioko ndirakwenderia ciringi 130 na ngwiraga ona ungithiururuka thaa ici ndakwira ungithiururuka tondu niko makambuni maingi muno marendia broti thiururuka kambuni icio ciothe cirendia broti unjire ni amakwendagiria broti wega ta kambuni ya tayari na ni ngwiraga gitumi kiria kambuni ya tayari gitumage kwenderia broti raithi taru mugunda uyu turendia ri mugunda uyu director ajirire augurite miaka mingi muno like 7 years ago na akiwiriga wega tondu na rira ndekire video yaku ni njui ni muonire tondu ni endaga kurithiria mburi ku no o hau harakati-ini icio ri akiona handu hangi hega riu handu hanene muno kwi hau tondu ni endaga kurithia mburi na njira nene muno akiuga riu tondu hau ni irigite ni enjete nginya marima ma mai ku akiuga ndagutinda akirithiria hau agithi kurithiria mwena ucio ungi uguo riu mugunda ucio akiendia arendia tondu ni mugunda agurite tene na tene ndakigurite uria rauma thaa ici wa keri okorwo ni ta gutinagia ngwiraga kambuni ya tayari director ni Savia niwe witinangagiria uguo he cost atainkaga thiini wa migunda yake nikio ukoraga tugikwenderia raithi wakora ate hau turendia 130 he kambuni ingi irio hau next rendia 100 maya meri kana meri ma 50 na ngagikwira riu wina gitumi kiiganu gya ku invest na kambuni ya tayari undu ungi ni ngwiraga ni kambuni ya kwihokeka ndutite na wira miaka 3 itari ndaigua mundu agicomplain uhoro wigie title uhoro wigie broti agani erenderio cireka ati actually taru ni nyendagiria andu ingi muno diaspora broti na angi matumaga bia makariha magatumirwo title moka magathi makona broti ciao magakena muno aikoro kambuni no nirehoka ni mundu wi diaspora ikendia kamwenderia broti na broti ciathira mukero ni ciathira tiate broti imwe ni kwenderio andu eri utikoragwo uguo guku na nduru waigua complain ata moja ni kambuni wagirwo ni wihoke na wigithie nayo undu ngingwiraga ni ati migunda eno wonaga tugikwenderia ikorwo ikundu kwega muno taru ucio wi handu hega muno kundu kwina faranjega kithioko tauni ni ngwiraga ni tauni nene muno irigiceirio ni tauni igiri nene Mwingi na Matu kundu kwina indo ciothe mathukuru mafengi kila kitu iko huko mathoko murata wakwa urenda ati ungiruma
na niguo ngathagĩrĩria broti ici na ngakwenderia indo genuine na rĩngĩ nĩ kũrĩ o mũndũ thikagĩrĩria ndarĩ etĩkĩra kũigithia na oho nĩ wĩragwo no ũrĩhe na kĩndũ twĩtaga installment whereby ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6 tiga gwĩtĩkĩra gũtigwo nĩ project ĩteno mũrata wakwa hũra namba ĩno ya thimũ 0715 999909 0715999909 no na niĩ nĩ ngwĩraga tondũ ndĩhokete kambuni ĩno na nĩ heanaga namba yakwa ya thimũ kakwĩra no ũhũre na 0724 3313 nigetha twaranĩrie ngũtarĩria ũhoro makĩria hihi ũngĩkorwo kĩenda kũmenya ũhoro makĩria wabici nacio cikũrĩa Thĩka building twĩtaga Mco Plaza building third floor room 302 ũngĩkĩenda gũka wabici no ũhũre namba icio na nĩ ũkũrehwo wabici wega Ambassador Kim praise God Amen. God is good God is good always. always Yeah. not all the time he is good all the time Niki koragwo always na all time niki hinya. To nyenda guthi haria hena hinya. aga no ũndũ ũmwe aga no All time. Always. Yagikorwo irero tare mbeca. no all the time Yugikorwo ukenaga riria wina mbeca na riria utari nacio. Ogo God is good always God is good always. eh Ngwiciria nĩ powerful. Ngwiciria ni otherwise uhoro waku Simon. na ni wahũrĩra thimũ mũthĩ no ndoka na kĩrĩa Nĩ woka na turaki. ũhũrire thimũ ndauma ihenya Thank you muno. tondũ nĩ gũkoretwo ndakũ request kĩroko rĩu harĩa wanjĩra nĩ ũkuoneka mathaa maya ndauga rĩu na nyuma gũkũ ndatinda gũkũ rĩu ndakinya nyũmba ũguo ndauga nguma ũrĩa hana Okay. na nĩkĩo ndĩ haha Thank you. Nina ni ndoka nĩguo na wa mbere ngwamba kũgeithia mũtwĩroreri nĩguo kũrĩa guothe aratwĩrorera rĩ. Wa mbere ngwamba kũgeithia mũtwĩroreri nĩguo kũrĩa aratwĩrorera arĩ. Ni njĩtagwo Ambassador Kim nĩguo na hunjagia ndĩ mũhonoku njaragia ndeto cia Jesu Kristo rĩ mũhonoku na ngaihũrio na Roho Mũtheru amen na ngakenerera kũhonokio nĩ Mwathani Jesu. amen Na ndoka ndĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo na ndoka ndĩhokete Ngai gwĩka maũndũ mega na manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. amen Otherwise nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ. no wakena nĩ gũka gũkũ mũthĩ nĩ wani challenge mũno ndĩraigua nginya wakũma ngoma harĩa nginya ndamaka Daimon ciendaga gũkũma angĩkorwo ũguo ndamaka no menye niĩ ndirĩ Daimon nĩguo Daimon tondũ ndaigua wahoya kahoya in the mighty name of Jesus pass hey ndari nginya Daimon icio no nginya ikorwo nĩ cia maka mũno no kinya Daimon cigue tondũ Jesu oigire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake nĩ tũkaingata Daimon nĩguo na mũthenya ũngĩ ndĩrakwĩrire ũngĩenda kuona mũthenya nĩ ndutaga andũ aya maũndũ maingĩ ũngĩenda kuona mũndũ nĩ aingĩra ũndini-inĩ biũ kana nĩ anjia kũũra kuma wĩtĩkio-inĩ ũrĩa wa ma nĩ ũrĩa anjagia mahoya na ũrĩa arĩkagia either e mbere ya andũ kana e wiki. Ũngĩkaigua kwanja mũndũ arĩkia mahoya in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, ucio gũtirĩ nginya ngome ĩngĩmũigua ona nĩ gũte mahinda tondũ athiĩte kinyume na ũrĩa twatũmirwo. Jesu ndatwĩrire mũthiĩ mũingate ngoma na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Augire tũcingate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo kĩrĩa tũkoragwo nakĩo nĩ rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩhiana ta instrument thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na andũ aingĩ matũĩ kũhũthĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu. No iguĩra mũndũ augĩte oi Mwathani tondũ nĩ aheana thaburia kana rĩngĩ ũngĩakagweta ũndũ ũngĩ ona angĩ matirĩtaga metaga mamu wao oi mami metaga mamu wao. But I thank God because of the generation that we are in na andũ arĩa Ngai andũmĩte kũrĩ o because we have to make use of the name of Jesus. Na andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩenda gwĩka maũndũ maingĩ but wakora gũtirĩ maũndũ mahota gwĩka tondũ matinahota kũhũthĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Nĩ imagine Jesu augire atĩrĩrĩ atĩ thiĩi thĩ yothe mũhunjie ũhoro ũrĩa mwega na andũ mahonoka mũmabatithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. He ũndũ ũmwe andũ aingĩ matakoragwo makĩnyita. Jesu akĩaria ũguo rĩ ndaragia roho ũkĩte
hindi roho ndoki koguo ndangĩamehotire kũmera o rĩmwe thiĩ na rĩtwa rĩakwa ona ndariũkĩte no anyita nĩ ariũkĩte rĩu akĩmera ũguo rĩ the content yarĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ one name tondũ Jesu ndarĩ na mwĩrĩ Jesu aheirwo mwĩrĩ aingĩra mwĩrĩ-inĩ no anyita gũtirĩ kĩndũ gĩetagwo Jesu kũrĩ igũrũ kĩarĩ kiugo aingĩra mwĩrĩ-inĩ rĩ akĩheo rĩtwa Jesu no Jesu rĩarĩ rĩtwa rĩa kĩrĩa rĩa kũrĩa ciarĩirwo Jesu rĩtwa rĩaheanagwo ta ũrĩa rĩu kwĩ Kĩmani kwĩ andũ metagwo Jesu Justo Jesu Justo kwĩ andũ metagwo ũguo nĩ kũrĩ andũ aingĩ metagwo Jesu ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ ũguo no ũgĩe mwana ũmwĩte Jesu no ũgĩe mwana no ũmwĩte Jesu gũtakĩrĩ thĩna na nĩkĩ andũ matetaga ciana Jesu tigũgĩtigĩra nĩ kũrigwo nĩ kũrigwo nĩ kwaga kũmũmenya abo tondũ ta rĩu rĩ ona ti kũgĩa abo nĩ kwaga kũmenya but you can call no ũcio tiwe Jesu ũrĩa nĩguo kĩrĩa gĩtũmaga rĩtwa rĩa Jesu rĩkorwo na hinya rĩ nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe the name is backed by authority authority no rĩu nĩ hinya or the power behind it yeah if you can have the name na wĩtwa ambassador but tarũ ndũngĩthiĩ ũkorwo ũrathiĩ America ũke atĩ wethe ambassador Kim no ũngĩkorwo ũkĩenda maũndũ ma Jesu wethe ambassador Kim nĩ ũkũmona tondũ the name is backed with the authority and no wĩte mwana Jesu na no ũmwĩte nginya Jesu Kristo no rĩtwa rĩu ti backed with the authority no tore ũngĩmwĩta Irenge kana ũmwĩte Ithũnjũ kana ũmwĩte Ibabaĩ kana ũmwĩte ũrĩa ũngĩmwĩta kana Irigũ kana Kambũri kana Kĩmani no ũrĩa ũngĩmwĩta ũguo tondũ the name is backed with the authority otherwise ndĩ mũkenu mũno na nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria in fact arĩa othe mũkoretwo mũgĩthikĩrĩria na mũgakorwo mũgĩtambia ũhoro ũyũ na mũgakorwo mũkĩra andũ maigue makuhĩrĩrie maigue ũhoro ũrĩa wa ma ona inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũmanĩra message ĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria hana Simon Ngai witũ mũrathime mũno ona inyuĩ mũkoretwo mũkĩ support in prayer in fasting and not only that ona indo cianyu muga support mukona it is good for me to preach the gospel. I speak a blessing to your life in Jesus name. Amen. Yes. Na karibu sana. Ndio jariti kirathimo gutakira undu itangimera. Niguo. No menya andu Jesu ugite kuria guothe mugathi munyitwo geni. Niguo. Murie na munyue. Okay. Mugatiga mwarikia kuria na kunyua mukahonia arwaru othe. Akwa mutikaria. Mukatuthukia maguru na hau barabara. Mukaringithia niho meragwo maringithie maguru na hau barabara. No gukorwo akiheo tumai. Ona to tumai. You know aingĩ arĩa twĩnao rĩ niguo nĩ tondũ wa kũheneka na kũhunjĩrio ũhoro ũrĩa ũtarĩ mũkinyanĩrĩku rĩ nĩ morire kuma ũma-inĩ wa Ngai. Okay. Na makĩremwo makĩanjia gwĩtapĩra atĩ mũndũ arathiĩ akagũra maĩ ta maya atĩ nĩgetha etapĩre kĩrathimo niguo kana ainũkie kĩrathimo gwake mũciĩ. No andũ makĩaga kũrũmĩrĩra ũrutani wa Mwathani witũ Jesu. Maandĩko maugaga ũrĩa ũkanyita mũnabii tondũ nĩ mũnabii nĩ akegera igai rĩu. Anyite mũnabii ũgeni kana amunyite ũgeni kana amũhe tũmaĩ tu tondũ nĩ mũnabii nĩ akegera igai rĩu. No ti ũrĩa ũgathiĩ he mũnabii erwo gũra maĩ maya na nĩ megũthiĩ gũkũhonia. Nĩ ũrore wone mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai ta ũrĩa mũtumia ũmwekire. Mũtumia ũcio etagwo wa Sumenite woman. Sumenite woman rĩ na Gĩkũyũ anga nĩ Muslim. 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 Mutumia Muslim rĩ arĩ na mũciĩ mũthaka mũno. Okay. Na mũciĩ wake nĩ ahikĩtio nĩ mũthuri warĩ gĩtonga biũ. No he mũthuri wahetũkagĩra hau hawa itũra wĩna kĩhara agathiĩ akaratha kũrĩa araratha agacoka agathiĩ akaratha kũrĩa araratha agacoka. No mũthenya ũmwe mũtumia wake mwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa rĩ ndamũrora rĩ nĩ pacibaga ngona mũndũ ũrĩa nĩ wa Ngai. Niguo. Ta nĩ tũgĩkio ũguo mũthuri wakwa nĩ tũmwakĩre kanyũmba haha igũrũ tũmũigĩre metha niguo tũmũigĩre tawa na tũmũigĩre gĩtanda niguo nĩgetha auma kũrĩa auma rĩ agoka akahurũka hau. Niguo.
mutumia ucio na muthuri ri niguo mekire ungithoma Biblia very closely yugaga and that woman perceived ungiheneka thiini wa injiri kire kiheraga thiini wa muturira waku ti roho niki roho ndahotaga guteithia ku perceive ku perceive ni ta zoom ni urahota kuona wega you perceived you see you gaze niguo okay kana thamiri you focus ukona mundu uyu ri ni mundu wa Ngai niguo ni mutumia ucio Biblia ugatiriri no matiagiaga ciana niguo hindi Elija ari kuwa kiona akituma Gehazi niguo akimu Elisha akimwira tiriri tathi guku nyumba ino rore ni kindu ya matari ayuka kirwa ndo gutiri kindu matari no ndukire ndona matiri ndire ndona mwana guku gutiri mwana niguo akira mwira akimwira tiriri njitira mutumia ucio niguo mutumia ucio riri etirwo mandiko mugaga okire agikinya frame ini ya murango niguo akirwo kahinda kangita gaka ni ugakorwo winyiteire mwana niguo niki giatumire ro ni ugakorwo winyiteire mwana tikuga kuu gwake gutiukaga itonga taria mathukumaga nake niguo tikuga gutiukaga athuri niguo na makare ya nginya ihuri ya mai uguo mutumia uyu nginya mbeca ari nacio ari mutongo tondu konda hari na mbia ni kungiagwa atiriri ona ndangihotire kuiga Elija no nyita ona uria ni angiugire atiriri mundu uyu ena thina muingi muno ona ni angiugire atiriri mundu uyu hena thina naguo niguo ngwenda twike ati no mundu uyu arirwo hinda ringi hindi we ngitari no ri ni ugakorwo winyiteire kana gakahe niguo icio ni atiriri amwirire mundu wa Ngai tiga kuhenia undu ucio ndungihotekeka niguo no mundu wa Ngai ciugo iria augire ri augire ni tondu atiriri mandiko mogite ungikanyita munabii tondu ni munabii no kage keo giake na andu aingi matinyitete anabii andu aingi kire manyitete mai manyitete maguta manyitete cumbi manyitete mathabahu manyitete ati mbeca imarĩrĩte ciagĩire matu but that is not the teaching of our Lord Jesus Christ. Amen. Urutani wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ atĩ ũngĩgacũthĩrĩria ũguo one ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai don't hesitate kũmũnyita ũgeni tondu hau niho giagira neema iria Ngai ahingurite kana niho giagira wega wa Ngai uria Ngai ahingurite ungimu reject na ndo akirejecto ya tariu ri Elisha uyu ndirakuhe uhoro wake he kundu athiite ihe cikimuona cikimuthekerera muno cikiuga ukai muone mundu wina kihara niguo mandiko moga atiriri nduba yaumanire ona githaka niguo gioke ikimaria Jesu muru wa Daudi ri ni athire Samaria na akirejectwo niguo athiite Samaria makimurega so nginya ruto makimura ni James akimura atiriri ni twitie mwaki uma iguru uci ni andu atore rejectire makimura aca tondu mutiui uhoro uria mwinaguo kana we uhoro uria mwinaguo so ni ndoka ndijuhurito ni roho mutheru niguo ni toraria uhoro wa rejectire have you rejected nie maundu maria mara rejectwo bururi-ini ino biru yo tene ndingimienda hakwi nani nui uri wathoma biru yo uga ndungimienda hakuhi nawe ndingimienda hakuhi nani tondu biru yo ri reke nyambe ngwire ri urenda guthoma message he muthuri muranga wakwa iho witagwo miano abo ari ni kuguthomera ni akugeragia kundariria biru yo ri ya 2024 ri andu ingi matimithomete niguo na bururi uyu ti wa andu aria me bunge niguo bururi uyu ti wa andu aria turathurire miaka 5 tiga ta riu andu acio me bunge miaka 5 nie thuritwo forever na ndauma nginya muturire-ini uyu ri karumbeta kahuo tuthiri iruga-ini ria gaturume niguo no mundu uyu ri aratunonera tu tondu wa kuheo giti kia miaka 5 na ndahetwo ni kura icio ni andu niguo so bururi uyu witu ri tu andu eri kana atatu ni wa nginya mundu uria turi gwitwara uria wi gitanda-ini thibitari niguo tondu ringi hindi ria aiguaga wega ni athire na kibuti na kiuga uyu niwe ndirenda kana agikurega na waregwo tukuga ati ucio wakuregire ndari Kenya ni mu Kenya nena right cia gwikirwo maundu maria magirwo ni gwikirwo mundu uria waguthurire niguo ndio kana wanyita no he kindu kimwe andu matekite matiri maraheo biru ino mathome matiri biru ino ti ya Kenya I am telling you for sure tondu biru ino he andu ikite na ni gwenda kwaria ma niguo tondu ni ndi mwaririria wa mana hau ngiaria mari niguo kire gituma ni njarie mari njaragia mane kuihurio na roho mutheru kumenya kiugo kia Ngai gukorwo Jesu thiini wakwa niguo maundu macio matuma njarie ma amen
na toguo wiki ehe niĩ nĩ ndĩĩte ũgĩkũyũ witũ mũno okay tondũ ndĩ mũgĩkũyũ koguo nĩ ndĩĩte nĩ thikagĩrĩria nĩ atĩa marauga nĩ thikagĩrĩria thuri ya gĩkũyũ nĩguo tondũ ngĩaga kũmathikĩrĩria gũtuĩka kĩrimũ kĩũru nĩguo tondũ rĩu rĩ ona kaba ndĩmathikĩrĩirie tondũ me ũtaro mwega kũrĩ gũthi kũhenio nĩguo no nao nĩ kũrĩa mahenanagia aca na ndithikagĩrĩria acio mahenanagia nĩ njũĩ acio mahenanagia ndĩrauga athuri a kĩama arĩa rĩu arĩa o niĩ ndĩmathikagĩrĩria mũno nĩguo na nĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ rĩ mbiru ĩno rĩ ti ya gũkũ nĩguo ũngĩmĩthoma ti ya gũkũ nĩ yakũ mbiru ĩno ĩthondeketwo nĩ one world order okay tondũ thĩinĩ wa one world order maugĩte atĩrĩrĩ ũkorwo na maica mega no ndũgakorwo na kĩndũ okay mbiru ĩno he andũ ĩraria ũhoro wa mĩgũnda yaria ũhoro wa mĩgũnda rĩ ĩkauga atĩrĩrĩ we waremwo nĩ yakinya handũ ĩkauga we waremwo nĩ kũrĩha rĩ mũgũnda ũcio processwo nĩ thirikari ona handũ ndĩrakĩoneta rĩu nona haya rauga atĩrĩrĩ atĩ ũyũ no gũtũmĩrwo ngũtũmagĩrwo atĩ finance bill ya 2024 ĩrauga mũndũ wĩna mahiũ nĩ arĩrĩhaga license nginya nyau na akarĩhĩra nyamũ ici marĩhi ma o mwaka ta ũũ ng'ombe 1,200 mwaka ta njĩra wĩna ng'ombe 10 nĩ aingĩ marĩithagia Kenya nĩ arĩmi nĩ ng'ombe nĩ cirĩithagio mũno Agĩkũyũ na Maathai rĩu ũkorwo wĩna ng'ombe 10 rĩ icio nĩ 120 ng'ombe icio nĩ ikũreheire igua bunda 800 atwarĩ mũru bunda mũrĩrĩhagĩra 800 mbũri 600 ma 60 ng'ondu 600 ngũrũwe 550 ngũkũ no menye nĩguo ta rĩu he mũndũ njũĩ na ngũkũ makĩria ma 5,000 o ngũkũ rĩrĩhagĩra ciringi 60 mbũkũ ciringi 50 ngui nginya ngui nĩ ta yatungagwo nĩ andũ mena bangi ngui ciringi 50 mũndũ nĩ ta yatungagwo nĩ andũ manyuĩte bangi rĩu rĩ tareke ngwĩre ũndũ ũmwe tondũ no ingĩria ndeto icio nĩguo andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ mohĩge na nĩkĩo wonaga niĩ ngĩrehe thĩna nĩ tondũ wa religion nĩguo tondũ religion nĩkuo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa spiritual na thĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ nĩguo gũkũ tũikaraga no kĩrĩa twĩkaga nĩ tũbraidagwo mũno tũkaga kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere kwa Ngai nĩguo na tũkaga kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ thĩ na twahonoka korwo Ngai atũhonokagia tũthiĩte igũrũ rĩ tũngĩahonokire tũkuĩte nĩguo nĩgetha tũthare no twahonokire nĩgetha tũthamake nake gũkũ thĩ no nĩ tũhĩtĩirio mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo ndini tondũ nginya ndini ici no ndigwo mũno tondũ nĩ ũkuona mũthamaki witũ president nĩ arahĩtũkirie kĩndũ gĩtagwo LGBTQ no matirĩ mamũ question kũmũria atĩrĩrĩ how comes na tũwete Kenya nĩ Christian country nĩ akoragwo ehithĩte ti kwĩhitha tondũ gwakĩmenyekire everybody nĩ ahĩtũkia nĩ mangĩ questionĩte ti ũhoro wa gũthiaga breakfast atĩ mũrĩ ahunjia mũkahoe you need to question some things tondũ kwaga question rĩ the man is like me mũndũ ũcio no tani no harĩa hetwo rũhiũ rwa gũtongoria andũ no rĩu angĩkorwo nĩ aratarithithia andũ handũ rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũria question tu no igua ũguo kũrerwo ũhoro wa ng'ombe na mbũri kahinda gatarĩ kũraihu nĩ mũrĩigua ũhoro wa climate mũkĩrwo ĩno ĩretwo change of climate mũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ he kĩndũ kĩrarutwo nĩ ng'ombe ngaci ĩratũma climate ĩcenjie mwehererio ng'ombe mũreherwo rĩu mũrehagĩrwo nyama cia kĩrĩa cia gũthondekerwo rabu because these people their intention nĩ kũingĩria kĩndũ gĩtagwo one world government one world religion and one world currency na andũ acio rĩ the president ti ya gũkũ ĩyo atahĩndĩ arakira kauga atĩrĩrĩ there is no one who is above the law Rora Biden ũrore andũ America makiuga there is no one who is above the law kuga there is no one who is above the law ti kuga gatiba nĩ rũũ ya one world order na andũ arĩa mekuĩte ũhoro ũcio rĩ nĩ momĩtio ngoro mũno nĩ ngoma mũno na no ikaranie na wonage ta mena Ngai but they know where they are going another day kũrĩa tũkire ciana citũ cigũcoka gwĩkĩrwo ship imagine ship gũtirĩ mũndũ ũrokĩrire ara question aroria hau tondũ ũyũ nĩ mwana rĩ
na ndaciara ri na turamuheaga certificate ri riu agucoka gwikirwo ship guoko-ini koguo nĩ nje kũingĩrio harĩa atĩrĩrĩ ndũkagũra na ship yo rĩ nĩyo ĩna indo ciake ciothe ndakoya kĩbandĩ tondũ ena indo ciake ciothe ciprogrammĩtwo hau koguo agĩthi bengi rĩ tondũ ndarĩ kĩbandĩ gĩa kũruta ta kĩrĩa ũngĩndutĩra rĩ akaruta kĩ agathi kũhutithia ship koguo nĩ twanjia kũingĩrio ina technology ĩrĩa nja gũtũingĩria thĩinĩ wa maũndũ mangĩ tũthomaga Biblia-inĩ and nobody is questioning nĩ tume hau nĩ tũingĩra thĩinĩ wa rĩrĩ UN nĩ yacenjia indo ciayo nĩ yacenjeria wabici ciayo gũkũ Kenya is a country inene nobody is questioning gũtirĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ what is going on tũtiratarĩrio kĩrĩa gũkaumĩra thĩna rĩ nĩrĩo tũkoria atĩrĩrĩ no andũ acio mokire na magĩkindĩra so we need there is a lot of things ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe gũtirĩ kĩndũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra tondũ ũhoro ũrĩa ũrekĩkire ira thĩinĩ wa bũrũri witũ ndakwĩra ira rĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ mũndũ ũrĩa wothe wĩna hakiri njega na mũndũ ũrĩa wothe ũkoragwo thĩinĩ wa roho nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora maũndũ macio na njĩra igĩrĩ acirore na ũũgĩ wake na arore na roho wake arore na roho wa mwathani tondũ gũtingĩhotekeka ithuĩ ciana Gen Z nĩyo yetagwo atĩa Generation Z nĩyo ũguo nĩ kuga atĩa ndiũ kana ndũ nĩ moyo nĩ kuga atĩa ũguo Generation Z rĩ Z nĩ Z nĩ kuga nĩyo ya mũico it is the end from the A to Z hatirĩ kĩndũ kĩngĩ and that generation to gũkũ the whole world it will take for their right na generation ĩno rĩu ndũngĩmĩhĩngĩca generation ĩno ndũngĩmĩta kanitha-inĩ ũmĩkobobanie no anyita generation ĩno ĩrathikĩrĩria mũndũ very wise according to the word marathikĩrĩria ũguo magĩthikagĩrĩria mageka comparison na mageka study mũno na makarorithania makona mũndũ ũcio nĩ aratũhenia generation ĩno thaa ici tehunjia ingĩ mangĩhunjia Facebook live Kenya kwanja tondũ megũkorwo makĩrwo harĩa tiga ũhoro ũcio tũhunjĩrie Kristo nĩ ũratũhenia they will tell you ona nĩ kũrĩa marĩ mũno nĩ Instagram no anyita ona nĩ tũgũthi kuo nĩguo tondũ niĩ nyenda kũu nĩ kwega mũno tondũ niĩ nyendaga kũu tondũ rĩrĩ hĩndĩ yothe gũkona kwaumĩra YouTube nĩ kũrĩ araika ngoma maingĩraga YouTube-inĩ na nĩ kũrĩ araika ngai makoragwo YouTube-inĩ kwaumĩra Instagram kwĩna araika ngai na kwĩna araika ngoma but because the gospel have to shine hallelujah we have to shine there in the name of the Lord Jesus Christ rĩu tathikĩrĩria ũndũ ũyũ generation ĩno yũkĩrĩte rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ũguo andũ acio marekire ndũngĩrĩhwo ndũngĩtongorio nĩ mũndũ nĩguo ndĩrauga kuga ndũngĩrĩhwo ndũngĩtongorio nĩ mũndũ ndũngĩkorwo wĩ criminal wĩke ũguo a criminal cannot do that criminal nĩ athiĩ akakua ngoro akaigua he nanga nĩ ngũkua no andũ acio matiramaka nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ kĩyuma citiĩte it is a stealing from the heaven tondũ korwo andũ acio matinastio bũrũri ũyũ nĩ gũitĩka ũraitĩka ona rĩu nginyagia haha niĩ hakwa niĩ ndiretĩkia ũrĩa kwerwo atĩ anga ũhoro ũcio nĩ twatiganĩria tondũ tũngĩthoma watho ũhoro ũcio nĩ atiganĩirio hau okorwo nĩ njũĩ mũno tiga itoĩ mũno maũndũ macio rĩ ũngĩaga kũribĩcĩtwo within 14 days kana I think 21 days ũgũtuĩka watho ũngĩaga kũribĩcĩtwo nĩ kũkorana na mahĩtia nĩ wacokio mbunge nĩ waikarĩrwo thĩ thikũ 21 ithire ona tacainĩte no watuĩka watho kũringana I think kũringana na ũgĩ wakwa no korwo ndĩna korimũ tondũ ndiagĩthomete mũno rĩ mũnjiguĩre tha no ngwĩciria nĩguo no anyita so icio nĩ atĩrĩrĩ athamaki arĩa twĩnao na andũ arĩa twĩnao nĩ magĩrĩirwo nĩ mecirie na njĩra nene mũno aya maraingĩrire nginya tondũ rĩu kwĩna kĩndũ gĩtagwo revolution na ndakwĩrire atĩrĩrĩ haha tũikarĩte nawe there is no revival andũ ahunjia aingĩ nĩ mahoete revival andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩhoya Ngai mwathani twagũthaitha revival tũma revival maũndũ ta macio mothe no ũcio nĩ atĩrĩrĩ no nyita haha there is no revival without revolution there is no revival without revolution there is no revival and there is no better government without revolution and not only Kenya na revolution ĩrĩa yũkĩte rĩ rĩu thĩinĩ wa kanitha-inĩ rĩ nĩ ũhoro wa ma
every pastor that will preach the truth, people will follow them. Okay. People will adhere. Nimekumathikiriria. Niguo. Nimekumaigua. Tondu menama. Niguo. Na mundu wothe thiini wa government ugukora akiaria ma tiga gutuhingica tiga gutuhenia umuthi ningi rucio gatwira o ni tumite hau. In fact ona gukomena turakomena tikwenda ni tariri tikwenda turenda ugakora ntwakomena oguo tu na tikwenda ukaigua mundu ucio araria ukaigua tari kindu kiruru kiraria ona ndurenda guthikiriria niguo mundu ungiaria haria na ndari na hinya kamwana ona gatari na ngari kararia ma mundu wothe agatindaga akafuatite nginya gagatuma Instagram ihingwo mathaa. That's wonderful. Tondu ena ma na uria arauga inuru ni andu acio mundu arathagwo makera thigari ona ni njuraga ndakwira. This is terrible. No imagine makingira bunge theinie moyage video ona gutakiri kuoneka oguo abunge morage na thigari cikoraga tiga oguo mezi iria cirari ku cia thahabu ciroyo. Imagine ndu na kire ngwenda kuga ni atiriri war unto him maroragire ciana iria cirakuire ndikana urathi thibitari ndirahota emotionally ona kuo tareke mutiga kwirwo maundu maingi ta witware and these people they are ready ukaigua ciana icio ni cibataire gwikario thi kana andu acio ni mabataire gwikario thi mathikiririo ni andu ogi na ti guthikiririo tu ni andu makoretwo haha na mu president tondu nio matumite bururi uthio niguo. Yes nio maratuma tukorwo mawira mahingwo tute billionaire ciothe cirateirwo ira tuconoke thi ngima nio acio marigice. The greatness of a man depend with the people surrounding him. I will repeat that one. Unene wa mundu ukoragwo na andu aria mamurigiceirie niguo. The greatness of a man depend with the people that surround him. If you are surrounded with the weak people, you are weak president. Niguo. You are weak king. You are weak pastor. But if you are surrounded with the great men, you are great person. That is the truth. Niguo. Hindire Simon Ngai heheria nyaje kurigicerio ni andu aria aganu andu andu matari na mutwe mwega andu hinga andu giko mandigicirie andu tuhu wa tuhu na makoya kamero makari instead of me nidathira niguo. I am telling you tondu ndure marigicirie president they are weak. They are very weak. Aikoro maundu maya mothe ni mamukika kuragwo ndu very weak. Very weak. Niguo. And he need to okorwo ni arenda guthamaka reke ndimuteithie agiru ni thambie na gwithambia ni kwamba kweheria andu acio completely. In fact they are not leaders. No riu atiriri ambassador aiko kwina order yake ino new world order uri thina ni atiriri we eigirithanĩtie nayo nginya ha uguo yo niwe ramwatha thau tha ici andu aria maretikaniria na west maratwara na world order nigetha riri mahote kunyitithania athamaki aingi na nigetha mpinga Kristo aingire. Okay. No anyita na nikio west matinginyitana na east ona mangitura no east ni kumpiga Kristo akauma east na huko kwa Putin na kwa China na kwa ni kwa kauma no manya mafururi macio ni maria very strong kana aume mwena uyu ungi akorwo kibingo ni andu aya kaundu ta kau uguo iyo ni study geragia gwika ndamenyita wega na maundu maingi maria marekika tha ici ri mara aca undu wiho na no wonekire thiini wa roho na ningwenda gukwira mundu uria murathi muno kana uria urutaga onabii ni uria ungithikiriria uria warutite onabii uria kurathiaga wiki iyo kana uria kurathi tha ici ucio niwe munabii. Munabii ti uria wonaga ni twahitania na Saimo agoka kuratha ucio ti munabii ucio ni mwaria ciene ni mucene niguo. No munabii ni uria kwiraga undu no ndonete na undu ucio kaumira ugoka agakwira tiri ndirona tari kwira andu ingi maronetio no matire mweke wa kwaria tondu ni magirwo nyamu ici metaga mathabahu ni magirwo handu angirwo magwe na ni ndona undu ndona taguo kira nguya na cio kira cia burujania bururi andu manjie kohemerwo ni mwathani nguya ici muona ri ni ciana cianyu au ni ndauga
Okay. ndio kana wanyita ngai tondu ni aragia na njira iria mukuhota ku understand ngai ndagikwarĩria nundu tekuhota ku understand Niguo. taru ndio kana wendereraga kana mundu aracokageria akinjira arotaga cukuru hindi ciothe Okay. Ni ureraga ni munoko ni mundu ungi riu ngira ucio nake uyu ungiri akoretwo arotete o hindi ciothe arotaga cukuru kirathi kiria athomagira o hindi ciothe riu ngitaurira uyu akinjira tiri ni nderirwo roho uyu ri ni wandire ngimwira werirwo ni pastor giko ucio ni pastor giko tondu riri ehakite giko ndarahota kuigua roho mutheru ndarahota ku understand roho mutheru araria atia ndarona maundu in the spiritual manner arona maundu in the physical manner ati tondu akwirwo atiriri ati tondu rotaga wi cukuru kuria wathomagira standard 8 hindi ciothe ugika kigeranio ri ati kiria wikaga ri ati ni roho wandire tondu kiu giko giki kou ni kwirwo ni roho mutheru atiriri he undu ndirageria gukuruta no nduraigua yes no ngiwigua you will graduate to another level okay riu mundu ngiguire no noguo ndauga uguo tareme kunjigua agithikiriria ngearia akiuga na niguo nduraga ndotaga ino amenya mundu ucio ndauma kira ira nderite mundu ucio tacumi ithatu thiru ira ararotire ru agithi college nona anathurite form 4 arathire college na arekage college na arahetuka nake mundu ucio njigua ri ndiramona mundu ngira mundu ucio ngimura ni ukwenda uthikiririe roho waku tondu maundu maria ngai ekiraga thini witu ri amekiraga roho-ini ukaigua ni urenda kuhoya ni urenda kwihinga ukaigua no ringi wona mukimo ri ukaria ringi wona kiria ri ukaria ukaigua turenda gutigana na icera ria ng'ania no thini waku niguo uraigua no ukaga ugakararia that small voice ona tarua no na ndo amekuo thirikari ino ni gukararia rakararia that small voice ni oeti kwega ni moi this voice batakire moshari niguo they arrive we nduri weigua ni gukono ni ugwati oyi ni no kaiguira fiu no ndure mundu ataiguaga ndukoragwo na thina ngai akoragwo ubangeire no uraigua ngai arakora be alert something is not okay ndirarorire nyamu yaritio ni kidiki nyamu yaritie 2020 na nyamu yo aritie andu mokirite na anga okay na noguo kuragithire tondu wariri andu ni manogete niguo o mundu ariga wira ndurathi na mbere mundu ariga ahikia mutumia ni mararemanwo no anyita aikorwo nginya ndaipa ni ukoremwo ni kugurira mwanari ni ukaremwo ni maundu macio mothe mundu ni aramwo muturire ni urituhire airitu itu ni mathire na nja muno angi ni maherithikire muno na gutire mundu uraria andu moka kanitha-ini turona tari ngai cioka nginyagia mundu wa kanitha ucio you see we need to rise and to go to another level na tutangiukira kanitha na ciana ta icio guo cirokirire ino ndirarorire ni ndirathirio guo nginya kiria uguo ndirathie nginya ndirathie nie ni ndirathiete ndirathie nginya riri nona fare no area gerete iguru itagwo atia area ya expressway expressway riu ndirathie nie ndirapaka ngari expressway ndihire ndiracoka okay ndirerurira ndirarira ni ndiraririe muno yani uri wakorwo no andamanite tu no ni kurorarira I cried a lot asking God what is this can you please tell me what is this I came to know something amazing no undu ucio rekeka uguo tondu ni thirikari iratwara andu kundu gutari kuo uguo ni kwekikite mbere niguo kiroho kiroho okay na nikwenda kwaria undu umwe and I'm sorry to say so but I'm saying this with all humility in Christ not before God niguo in Christ tondu I dwell in him I was amazed kuigua roho mutheru akinjira undu uyu wekikire tene in the spirit okay urona undu wothe ugiuka in the physical ni wikikite in the spirit nona ngigiciria gukugutha ruhiwe hau ngoro nyambite gukugutha okay no ambite ti ati ni undu woko ngoro-ini ngoragwo bangite nginya haria ndirako itanoya guoko nigetha gwi program na speed ithiaga na that energy ri ni nyingi muno riu koguo France ngitua gukurehe guoko guo ri riu ino niyo energy ro kuona no energy ya guoko already ni kuguthire niguo tondu na ni nguthima uritu uria kugutha naguo na ngukugutha ha no anyita niguo riu ri mwiri wa mundu programitwo guo koguo undu wothe tuonaga tondu mundu ni roho ri undu wothe wikaga mwega na muru ri
ukoragwo wikire kuma roho-ini waku. Okay. Uguo ndoyo ni urambite. Riu undu uyu wikikire tene in the spirit. Okay. Na andu aingi mangitikira guka haha giti-ini giki gia Saimo aria monagio maundu ni Ngai ni monirio. Niguo. Na ni monetio na angikurota. Tondu ndu ni wikikite kana ni urekika kana ni ugwikika. Niguo. No anyita. Andu aingi ni monete na monetio kindu kimwe. Niguo. Monetio one angi makonio ringi bara makanitha-ini matara understand makona giko makanitha-ini matara understand makona mapasta mao menjega matara understand niki kurathi na mbere tondu immediately priesthood iria iho tha ici ri ni ndege ni Ngai. Okay. Ni ndege ni Ngai. Tondu ni henetie andu aingi muno. Okay. It is like rejected. Ngai ni priesthood ingi arokeria kuma mo ciana iria maciarite. Na nä gå korwo strong muno na nä kå ingä ra nginya kå rä a gå tarä kwa ingä rwo gå kä ra ya mbere nona ä no it will preach the truth it will not fear o å guo ronire marä ngä ra ona Raila rä rä a rä atongoria ndarä etä kä ra kå riski nginya rä må ndå å rumana gå gathiå kohiana kaå ndå amba muna mwamba ona we mwenyewe arä riski ona andu matakire maumira oguo bururi mugima. Can you imagine? You see, look ugu ni kuonania atiriri, there is something in the spirit and there is something in the physical. Na kindu giki ri ketiga tondu ni ndirarorire andu acio ndirona ino ti ngoma. Uyu ti mundu andu aya ti arihe andu aya makite manyotete nginyangi ni mai turamaheaga nginya kuhuta andu aya ti arihe andu aya gutiriki nuyu wa mokiria nuyu wa kiria roho uyu na nginya marokirite tene mareto wathi kumahoera ri turaigwa gukuma ngoma uraigwa na kuthini kwira Ngai ni wega Ngai amagitire Ngai ni wega Ngai magitire mwathani thini wa ritwa ria Jesu Kristo maigwire tha. You see now andu acio makathie makaingira piu na kuina mecinga mundu akarathwo makiona ni arathwo makamuoya makamuiga kandu makera ona ni ndatha kirumi ni muturagite muno. This is something that the president himself, because there's a shame, agiru ni gwikara thi nete andu aria oge a bururi niguo ti mundu ici hau ciratinda cigituruma andu aria ogi, the wise men of the city, mamutare the wise men of the nation, andu aria ogi, andu aria monaga kundu kunene muno niguo maikare thi nake mamwire uyu bururi wagerio haha onawe nduri hega niguo nunaga haria bururi wakinyite gugituika Israeli mekuragwo thini wa Mordekai Esther agitumwo akirwo ona waga gutuhonokia Ngai no egutuhonokia twi hau. What do you mean? Twi hau to in that street. And I'm telling you the truth, we in that state. It is dangerous state. Na athamakia mangi guthaguo maregutha kithuri, it will not be good for them. Ucio ndukumateithia tareke ndimwire kwanja kugwa kwa kwanyu gutira tuteithio na ithui tondu the best thing, humble yourself niguo Biblia uga Ngai ni areganaga na andu aria etei akambararia andu aria menyihagia. Ngai arareganire na inyue piu moyagwo ni ndege arambararia andu aria mathiana na maguru ona okorwo ngi ni muroragire na ni uru muno inyue thigari ukiwa mushingo uguo urathe mundu andu he mwanake umwe ndina video yake araugire baraweto na maiki orori mariere mara sasa nini munafanya tunawatetea hata nyinyi tondu thigari cio nacio kire hinyiriri ndiramonire yes maruga tiri hata nyinyi tunawatetea so atutacio mena that thing nginya maruga turekererie thigari muthigari mwarakirire ena matharaita make arakira araona atiriri na ni manga wisdom is profitable na ugi ni makiria ma matharaita ma bara niguo koguo mutikona ta mwina thirikari muone ta mwina ugi niguo tondu the moment maundu ta macio mahituka umenye muthirikari ucio ari ona family onake muthirikari imagine tondu riri onake no muhatiririe ari na mutumia ari na ciana koguo tana oya mucingo urathe munduri ono cio gukomandite ri no ikire the best thing ni ndeithĩtie thĩinĩ wa ũhunjia wakwa ti gũkorwo tu ndĩ na roho mũtheru na ti gũkorwo ndĩ mũũgĩ nĩ kwĩyũria ciũria, why am I doing this? Okay. What am I doing? That only that thing
niguo ngahunjĩrio ngori nga question na thĩna ũyũ wĩihũrĩte kwanja kwĩ Christian society niguo they don't question ona mũndũ angĩka mahĩtia matingĩ question ukuona no sawa ni sawa na wajie gũkũgeria gũkũreka mbica don't do that don't do that don't do that don't try first question niguo because when you question wĩheaga mweke wa kũihũria question iyo ũgecokeria what are the consequences ũgecokeria atĩrĩrĩ ũkeyũria ciũria nderwo atĩa Jesu arauga atĩa ndĩha we arauga ndĩha niguo nderwo ndĩna ndaimono Ngai arauga atĩa ask yourself question niguo na nikĩrora atĩrĩrĩ nona andũ aya akĩroho mauga nĩ akĩroho niĩ ndirĩ wa kĩroho okay niĩ ndĩmwĩtĩkia mwathani Jesu ndĩmũihũria na roho mũtheru no ndirĩ wa kĩroho ndirĩ wa kĩroho ni aca na niĩ ndirĩ wa Pentecost okay Pentecost nĩ mũthenya is a day niguo niĩ ndĩ wa roho mũtheru na roho mũtheru ũkire mũthenya wa Pentecost nĩ tondũ ũmũthĩ kwĩ mũthenya wa Wednesday kana mũthĩ gũkorwo nĩ mũthenya wa Thursday kana gũkorwo nĩ mũthenya wa Tuesday kana gũkorwo nĩ mũthenya wa Sunday oke mũthenya wa Sunday we watuĩka mũsande twĩtage mũsande atĩ ndĩ mũsande ndĩ mũsande atĩ niĩ ndĩ mũsande rĩu ũguo nĩguo Pentecost kwarĩ okay roho mũtheru okire mũthenya wa Pentecost niguo koguo ndokire gũtũtua a mũthenya wa Pentecost okire gũtũtua aihũrio andũ aihũrie na roho mũtheru ũrĩa wa kĩĩranĩro niguo no anyita horo cio so niĩ ngwenda kuga atĩrĩ na he ũndũ kuga andũ aya kĩroho andũ aya kĩroho aingĩ-rĩ maticiragia meciragia mathĩnaga nĩ tondũ wa ngoma okay they think a lot of that meciragia marwaraga nĩ tondũ wa ngoma na angĩ marwarĩte nĩ ignorant they are ignorant of the word of God they totally ignore no ngithe kũmenya-rĩ andũ aingĩ mũno nĩ manũmĩrĩire haha and many of them call me kũnjĩra ndĩmahoere tondũ nĩ maraiguire mũndũ nĩ arahonire tondũ nĩ maraiguire kĩama kĩaringĩkĩte I don't pray for them I don't pray maithe maitũ matingĩhĩtĩria njĩra ĩyo njoke njoe andũ aya ndĩmagererie njĩra ĩyo o ĩrĩa maithe maitũ mahĩtĩirie okay I can rebuke sickness I can rebuke disease tarĩu he ũrata waku ũmwe wĩrĩgĩte kũhũrĩra kũrĩa Dubai na akĩnjĩra ngũgeithie mũno akĩnjĩra aturĩtwo nĩ mũgongo ndamũrĩ hutio mũgongo ũcio ngĩmwĩra in Jesus name ndĩ Kenya Dubai kũrĩa ndege thiaga na mathaa 5 ngĩmwĩra in the name of Jesus you are healed niguo hau ũgira Ngai watiga gũtura nginya ũmũthĩ tũraragia nake mũthenya ũngĩ arĩa ĩno ndiratũra nĩ mũgongo ũcio rĩngĩ na wamũturĩte thikũ nginya gĩkinya kũnjĩra no tondũ nĩ anũmagĩrĩra mũno-rĩ kuga turĩtwo in Jesus name akĩhona nake agĩka tizi ciake ekaga agĩthikagĩria Pastor Kim we waumana na kũrĩa woka tondũ nĩ waigua Pastor Kim nĩ araigĩrĩra mũndũ moko akahona woka kũigĩrĩrwo moko nĩ ũkũrĩa thĩna mũingĩ tondũ ningĩ ũkũigua Simon nĩ araigĩrĩra kana nĩ atura andũ mata makahona ũgũteng'era gwĩ Simon no ũkindĩrĩtwo in the word ũkindĩrĩtwo nĩ atĩa Pastor Kim augaga nĩkĩekaga aragia ndũ niguo ahunjagia kĩ tondũ I'm not just a preacher niguo I don't only preach nĩ ndakũnyita point yaku harĩa ũroka tarĩu na andũ mahũragĩra thimũ kaigua mũtu Simon ndĩraiguire nĩ ũrateithia andũ rĩu niĩ na niĩ hana ũkũndeithia atĩa that is no problem niguo mũndũ ũcio-rĩ ndagĩrĩirwo nĩ ũguo abothi ũrũmĩrĩre ũmenye ũrĩa Simon we ekaga atĩa niguo aragia ndũ ahunjagia kĩ akonfisaga mũndũ kĩ akũiguithagia wĩke atĩa niguo until you come to that level I am telling you everything will be useless no actually by the time ũrarĩkia gũthikĩrĩria ũkorwo mũhono by the way ndona tarĩ he mũtumia ũrahũrĩire ndĩramwĩra listen thiĩ nginya wethe nyamũ cia Pastor Kim ũthikĩrĩrie ũkirĩte tondũ niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ngoragwo nakĩo wapendwa nditigagia mahoya atĩ ngamũhe kiugo ngatigia mahoya atĩ nĩmo mena power gũkĩra kiugo gĩkĩ hapana the Bible tells me then what atomwo 20 mũraini wa 35 at the word of God is well able to build me up and to give me inheritance together with the saint angĩkorwo ĩyo nĩyo marĩ atĩ kiugo kĩa Ngai no kĩhote kũnjaka the word of God kiugo kĩa Ngai no thĩinĩ wa atomwo 20 mũraini wa 35 at the word of God is well able kũhunjagĩrwo nĩ kwamba gwĩciria atĩrĩrĩ atĩ Ngai auga atĩa kiugo gĩake it is well able koguo no njemanie na mũndũ ndĩmwĩre njigĩrĩra guoko but he is not well able
ona ndore tuthia kwigirwo moko nio mamba gwithima na nikio Biblia yuga atiriri mwithimei muone kana mwithini wa witikio niguo Biblia ni twete rutha rwa gwithima thiini wa Korintho wa keri muraini wa chapter 13 kana wa mbere chapter 13 mwithimei muone kana muri thiini wa witikio niguo jipimeni te imagine mandiko magikwira withime mamba gwithima niguo riu handu hakwamba gwithima ri kiukia Ngai no kio githime gikoneka tire it is well able na ni kiama and it is well able to build me kiugo kia Ngai ti kiama ni kioma au ni uri correctaga muno kiugo kia Ngai ti kiama niguo tondu twathire ndini ici igituhenia igitucorrupt igitura kiugo kia Ngai ni kiama tukiruta nyimbo ta icio cirumirirwo ni ngoma handu hacirumirirwo ni Ngai yes ndungiuga uguo no njuge njurie ndauga niki tondu Galatia rauga atiriri kungikoka mundu ungi amuhunjirie uhoro ungi tiga uria twamuhunjiria ona angikorwo ni muraika umite iguru oke amuhunjirie mutika arogwatwo ni kirumi yes akuru kiugo kingi kiruga agikuru Ngai aruga kiugo giake ni kiama ti kiama ri nie ndeo njuge ni kiama kiugo kia Ngai ni kioma kiugo kia Ngai ni kio truth ndari kindu kingi akoragwo atigitie niguo na arauga atiri thiini wa Romans agikuru we ni amuheire Jesu Kristo ri niki kingi atangimuhe by the way niki kingi tondu Jesu Kristo niwe wari muoyo wa Ngai iyo ni Roma cigana Romans kindu 8 ni ukundorera wega ni ngukurorera no nyita agikoro ni atuheire Jesu Kristo ni atuheire Jesu Kristo ri gutiri kindu kingi atangituhe niki kingi atigitie riu nani ri akuru ndakuhe kiugo kiria hete ri kiria hunjagiria uguo ndi nyiki ngimuhoya ri itagitigitie mahoya when I give you the word I give you healing when I give you the word I give you prosperity when I give you the word I give you your life when I give you the word I give you all because Jesus Christ is all in all my God amen my God amen. Ni uranyita horo cio riu andu aingi ure mekite ri mendaga guthi kuhoerwo mathi mahoerwo nake muhoyaniri ri agakorwo ndaramenya andu aya ndirihonia akamanengera tumai makanyuagire mbere makenderio hau niho gospel ya mai yaumire ngihonera haha yes hau niho gospel ya mai yaumire okay akamenya uyu nde tukihonoka ri twakorire gospel ta era gwatiri I possess tuyoka tukima possess tugethi receive riu tumite icio tugathi cia mathabahu ingi nguruki na nikio rona nguruki uyu we guku buruni wa thirikari umite ndini-ini ici okay tondu ndini-ini ici ni nguruki itirarugamirira uthamaki wa Ngai cirarugamirira matuhu macio nayo government yonanagia uria kanitha uhiana okay yes what do you mean by maundu ma kiroho ri monekaga in the physical no tuonaga miti no kana tukona mai ta maya ni kuri mai mangi na nikio Biblia yuga Johana ni amonire mahiana ta gicicio kwi mai mangi matheru matabatara gicungi matabatara gukunekwo mahiana ta gicicio na roi otagutona kwi roi rungi rutheru niguo ruhiana ta gicicio uguo rona thirikari ihianite twanjiririe kuigua hindi kweragwo mundu ahunjia haria ahunjia ukerwo na no ahunjia wega ukerwo atiriri ati utuguthite kakara na andu makahura he muno ati ne kakara murahuru ni nderirwo guo ni mundu ritaya mbere I don't do that nonsense I preach whether people hear or not niguo ndahunjia uringite no nyita ati ni kakara nyamu icio cia kakara ri ritwo kakara ni tondu waria matangihota kunyita gikuyu kiu wega ri ni kuga ni utuhenetie waheni andu thirikari yetu inayo tha ici ri ni kireka ni kakara irahura andu undu rireka munene ni gutuhenia niguo no nyita na riu andu nao ri ti ciana andu me Facebook andu me Instagram andu me YouTube ni marona andu ogi ni marathikiriria andu ogi ni marachacia andu ogi teknology iguru muno koguo ndungitwariria maita meri matatu ni tukuona uyu ni urimu turakithio na tuga compare uria waugite yes na tuga compare koguo thirikari ino ngikorwo ni kwenda guikara wega ri na itherie that is it cleanse na nigetha tuhotane nayo tondu tariu umuthi ri president ni akwaria ucoke uthikiriria andu atatu na ringi andu aria mamwira matikumwira ma uthikiriria andu atatu ana auge gutiri undu auga niguo no anyita ni kuga duta speech yake etweke ni ora ndikwenda kumigua no nyita ora comment cia nduma ukona comment icio uria cirario mundu wathi nyamu icio wagiru ni ucirore urare urie ni kugwathukana niguo niha tondu people are not mad niguo Biblia igite wira wa andu eri
kana atatu ni wama Niguo. no twina thina munene angikorwo andu aria marokira na undu ucio ni kunyitwo maranyitwo makahithwo ri you are killing yourself tondu andu ucio ni omagirwo no kuhe wisdom ya gukwira tiriri we are supposed to pass this way no tukumanyita makahithwo andu ucio mena ugi muingi muno ona Ngai ndangiumba iguru ria mundu niguo kana mundu ucio ni oikwaria akiumbite iguru ria Musa okay na Musa ndo oikwaria nginya kira Ngai urandu atia we na ni ndiu akirwo no Haroni moro wa nyukwari mundu wa uteithagia erio Haroni moro wa gawa thogu gawa nyukwari ni ari kwaragiriria niguo ni orerekia ithenya riaku tondu Musa gikarikie sentence imwe na niwe Ngai atumire athi kwi mundu uyu Farao athi kwi Farao he mundu ndoriti atiriri ciana cia Isiraeli ciaringiriirie itune atia akenjira aranjira ciana cia Isiraeli kuringa iria itune ni kanyoka kau karumithirio tikaromithirio ki ucio kunene muno na mandiko ajiragia tiriri kana gwathire atia no riu ori haria hakanyoka kurekio nyoka igiremeria haria ciarekirio kimeria ici ingi riu ndirakimutaririra njira wow riu ni understand uria iria tadu no tigai watoranirie iria ria Red Sea ni ruthanju asa ne Musa ni mandiko maugite uguo niguo makinya iria-ini ri Ngai Musa oririo tiriri Musa bakenjia oririo ni Ngai uraririo niki ndutamburukie guoko gwaku watorania iria Biblia when Moses stretched his hand gukiuma mihomo manioro-ini ma Ngai magiatorania iria rigithi hithe and hithe oh no ciana cia Isiraeli kerenga riu gukwiraga the word of God niguo the word of God ri Biblia rauga tiriri the word itself that is Act 10 Act 20 verse that 5 okay the word of God ni Paulo augire akiuga tiriri keru district wega ni hindi kiandikika haria ni hindi rakiona riu uria kiugite niguo kiugite tiriri now I commit you to God or I deposit you to God and to his word of grace na mwandiki hau ni amikire sure ndanoga his word only akiuga riu ni ndakuneana kwi Ngai na kiugo giake kia wega and to his word of and to the word of his grace which is well able to build you up. Understand that constructions of the words to build you up and to give you inheritance together with the saints. So yes, dodome then you nikio kira kuhe nginya inheritance. You see, no madaragia tene. Niguo. So what you need to do, listen to me, what I'm saying. Niguo. What I'm saying. I call a life, brother. Niguo. I call a life. I call a life. Niguo. I call a life. I call a life. The word of God. I call it life. It is called Zoe. God kind of life. God kind of life. Yes. I carry that life. Jesu, Biblia ugatiri, twetikirie tugie. Na nikio hiri mwathani anyumirire akenja kuruta horo uyu. Ndigire no ndu ngingihota kwaria. Niguo. Ndirire kindu kingi ndingihota kuhingisha andu. Niguo. Ndingihota. I have nothing else. Tiga gukwira tiriri, come to this word. It can build you up and give you inheritance. Amen. Together with the saints. Are you sick? Oh yes. We murwaru, relax. Relax. Niguo. Maundu maria urona ri ni temporal. No maria utarona ri nimo magutura. Tondu ithu tuthiana gwitekia. Tiga kuona kansa eno ona kuhona. Tondu kuona hona utarona ri niko gwa gutura. Amen. No kiugo gikiri nikio honio waku, nikio tonga waku, nikio riri waku, nikio thayo waku, nikio hinya waku. Ti mahoya ma mundu, ti mai maria mnyuaga, ti maguta maria wehakaga, ti cumbi uria ukuaga, ti mathabahu maria momoraga. Abotiga na mathabahu tondu momorete muno na nduru hateithika. Go into this word, brother. You will find it. Nikio Daudi augire shamai muigue Jehova ni mwega. Shamai muigue. Ukishama kiugo giki in a good way. Jerere agirite no ndirakuhe nayo. This thing is, there is nothing sweet than the word in this world than the word of God. To imagine Daudi akiugo tikuga atiri turumwagire shama tukietire twatiganire na inyuĩ ni kumenya ni twagire shama
wa mwathani Nĩguo. nĩ twacamacama ũngĩ ũngĩcamacama ũyũ ũmaraya no gũthira ũthiraga Nĩguo. ũngĩcamacama ũyũ ũgũrũkire gũthira ũthiraga ũngĩcamacama ũyũ Tamaa ya ya mbeca no gũthira ĩthiraga Ĩ. ũkaigua I have something better Amen. than money Ĩ, I nĩguo. have something better than athuri ene Ĩ. I have something better than maũndũ ma ũtharia no maramari I have something better tikuga mũtiri athaka tikuga anake ti arũngarũ Kuga atĩ ndũngĩhũra biacara irigo no mbeca. but there is something better. Amen. There is something valuable. No mĩonaga nĩ tondũ wa kiugo. Amen. Ndũmĩonaga nĩ gũthi kanitha Sunday. No ũthi kanitha Sunday but you are the worst. Na You tu- don't know how to forgive. Ũtũra ũkuwa ũnaga kaiga ukuaga na tũmaĩ ũkuaga indo na ngoro ya ngũrũ. no anyita na maũndũ macio. But when this word enter in your spirit, in your system, you look others and you say, let them do it. They find my turn. When my turn come, I will turn every table upside down. Amen. Because of the word of God. Nĩguo. Hide urathaka na muthamaki. Na nikio kwaja ngerekereria njuge urathamaka na muthamaki wetagwo Daudi. Tiga to to nake. Muthamaki wetagwo Daudi. Nĩguo. Daudi nari king. Tiga president. He was not a president, he was a king. He was Ũguo arĩ na a nation, king. na arĩ na mabũrũri maingĩ. King. Na Ngai atumanite kwa itĩrĩrio maguta atuĩke Nĩguo. muthamaki. Ti kũrũ arũĩrĩire gĩtĩ. Nĩguo. Hey kura. Ehe. Ndagwire atĩ kĩrĩa t-shirt yandĩkĩtwo atĩ angandũ ndarutĩte t-shirt Nĩguo. ti kũrũ arũĩrĩire gĩtĩ gũtirĩ ũndũ ekire no Ngai akiuga nĩ nyonete mũndũ wĩna ngoro ta yakwa ta thikĩrĩria ũndũ ũmwe mũthamaki ũcio uga nĩ ngwĩhithĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wakwa nĩgetha ndikaie kũmwĩhia. Nĩguo. Imagine na wewe pastor na ndũrĩ kĩo na kiugo kĩa Ngai tihakanua. It is deep in you. Inuri menya bandi kwa maugaga atia ate ndungi ni magoka kuri nie ndimere thie nie ndia moi Nĩguo. Ndio kũrĩa mumĩte. Gichoka ikure nie ndio kure mumite mukamera twakiringite kema na ritwa riaku Hinga ici ndimũĩ. yes nie ndimoi tondu kurikiri kiama na ritwa ria Jesu ri it is very possible ucakiru gundu ri muhuthu pio kuri kumeria mata ritwa ria Jesu kuri huthira Ngai rikianitwo kuri everybody Nĩma gũtirĩ mũndũ thangĩ ona mũhoi ngoma. everybody can be delivered in the name of Jesus. Akiri ritwa ria tutukero terere whatever you do in words or in deed do it all in the name of Jesus. Nĩguo. Do it all. In the name of Jesus. If you want to be rich, do it in the name of Jesus. If you want to be healed, do it in the name of Jesus. Don't just get healed. I know my hearts are full of power. They are full of the presence of God. But if I teach you at moko makwa nimo mena hinya ture ni ndagutera kirio tari umuthi uyu ri gwaragia na mutumia arutaga wira KBC. Okay. Kenya Broadcasting. Ndikuga ritwa riake. Nĩguo. Arani na thyroid. Akigora tukiaria nake kaundu twaragia. No twaragia kamba akameria mata. Tukinywa handu ngimura na niucenjetie mwiri no watunguha muno. Akijira ni ndi murwaru. Ngimuria ha ko. Akijira ru thina wa thyroid. Tondu thyroid ni tuma mundu ari muno. Koropsaga maundu. Akijira tumaundu ngimuria riu ri ni witikitie Jesu. Akijira ndi mwitikite no titawe. Ngimwira ndirenda mwitikie tani. Acha tigana na witikio wakwa. Ngimwira ndirenda ndigukuhoera but I want to teach you something. I want you to speak to that thyroid. You speak to it every day. Na wewe ginya wagamba ukaga I am not sick. Ona wagamba ate ukaga I am not sick. Today within 1 month the woman she is free. She is completely free. Ajerire ni pastor. Ona ingikaigwa cia kucikiario. Kaga inyo ciaragiai no ciugo cia mundu uria. Nĩguo. Ni cituma mundu ature muoyo. Inyuari kuria mungiaria. Ona gutukika gutikire cingikiario. No nikio kiugo kira tuhuthagira thini wa Gikuyu. Ngwenda kuga tiriri. Ona tukiigua. Tereke ndike kikidikurikia nakio. Nikiritu muno. Alikia tu it is so heavy. Nigakiaria hindi wengi. Ngwenda kuga tiriri. You are only person that have poisoned yourself.
that you have poisoned yourself. we niwe mundu o uria wirogete Niguo. na no yo ngirogora ndukwirogora na maguta ndukwirogora na kumenyana ki ukwirogora na kumenyana na andu aria mamenyanite nake Ngai makuonie Ngai Niguo. No menye kiugo. no menye kiugo kuonio Ngai ni kuonio kiugo ugaikara thi uguo gathomerwo atiriri ati uguo nigetha ukihoya mahoya maku utige kuga oi Ngai ndaguthaitha ndeithia ndirite nyumba hingura mirango handu hakwa hingura mirango ukera Ngai I thank God I know there is a door ahead of me Niguo. iyo hinguritwo ni tarudi hoya Ngai hingurira murango ndeciria guthira guku nimura thank God that door is opened Niguo. period I passed there. He has opened the door before he came this world. Niguo. Before he bring me to his kingdom. Mirango ni ahingurite. So why I struggle? You are not supposed to struggle. You struggle because you don't know. You struggle because of hujairio diluted gospel. Or hujairio kehujio gitari kiega. But if you get the gospel of God, the word of God in this manner, I am telling you, you can change mountain. Amen. You can cast out demons. You can do a lot. No, no, you don't need a doctor. You don't need a medical. You need to say, I'm not going to die. Amen. In Jesus' name. Okay, Niki. Nikiugo hareke. Riu kwa Yes. mahoya mokira ri. You see, you just need that. Amen. You just need to say no. I cannot be bright. Amen. I cannot be bright. How can I be bright? Say it. On a way continue to say. The more you say, the more your eyes are opening. Because the Lord God has said, so that we're gonna boldly say, the Lord is our helper. Amen. Amen. Ati Ngai ni augite nigetha na ithuĩ tũgĩe na ũcamba wa kuga. Imagine Ibrania 13:5 God ni ngathi na mbere hĩndĩ wengi. God has said, oh, my Father has said that I cannot be poor, so that I gonna boldly say I cannot be poor. Amen. My Father has said that Father. I cannot be sick, so that I gonna boldly say no sickness that can take hold of this Amen. body. Amen. My Father has said that I am more than a conqueror, so that I gonna say to every circumstance that there is no weapon, there is no circumstance that can hold me back. I am going forward. Is it forward or upward? Forward and upward. Yes, I am going. My life is forward and upward ever. Amen. Kiu ni githogu Eni. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Amen. tũkĩnyita kiugo ta gĩkĩ hiana ta mũtumia mũritũ raciara nĩ gũthiĩ ũkaugaga hapana nĩ kwandĩkĩtwo that he has made me qualified to be the minister of the New Testament. Andũ kahunjia nyu no maego qualify, no maego gũthikĩrĩria tondũ wa ũrĩa mataramenya nĩ atĩa Ngai areka. But say louder. Ũthiũrũka nyũmba kiuga I am qualified. Amen. I am qualified. Jesus Christ has qualified me. Amen. I am qualified. Amen. I don't need any other qualifier. He qualified me. Akiwa oyo no ahote. Niguo. That's period. What? That's period. Let me pray for you. In the name of Jesus Christ. Amen. Niwega ni kunyona na guthikiriria ndagika icio wathikiriria. I hope that I have inspired your spirit. Amen. I believe I have inspired your soul. It is by prayer in the name of Jesus Christ that your spirit gonna rise. Amen. Your spirit gonna be full of the word of God. And you cannot be defeated by anything. Amen. By anything. No witches, no disease, no infirmity can defeat your life in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, I pray for your people. Some are sick. Some are bound by the devil. Some are paralyzed. Their business is not, their business are not working. But because you have sent me with your authority and power, I command every demon in their body, any infirmity, sickness, disease, and every evil to pass out from their body in the name of Jesus. I remove tumors in their body. Amen. I remove cancer in their body. Amen. I remove blindness in their eyes. Amen. I remove deafness in their ears. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, through thy word, O God of heaven, I declare this disease to pass off. I declare this disease in this stomach to go. In the name of Jesus, I command you, devil, Amen, that you are in this stomach, come out and leave this man
In the name of Jesus, you tumor die in Jesus' name. Thank you for the healing. Thank you for the healing. Wherever you are, receive your healing. In the name of Jesus, receive your healing. Receive your healing. In Jesus' name, receive your healing. Receive it in the name of the Lord. If you are crippled, walk. If you are deaf, hear. If you are blind, see. If you have a tumor somewhere, touch it. If you could not do anything, do it now. The Lord God angel has healed you by the power of the name, by the power in the name of Jesus Christ. You are healed. In Jesus' name, receive your miracle. Thank you, Holy Ghost. We hau na nduri muhonoku na no wende kuhonoka undu ure muhuthu muno thiini wa thi ni kuhonoka na mundu ahonokaga atia uhonokaga na gwitikia ati Jesu Kristo ni ariukirio ni Ngai kuma kuri aria makwite ungitikia uguo na ngoro yaku kiugo giake kiugaga ati we ni watuika muthingu tetikia uguo no wetikia fiu ni ariukirio no uga nginya waniriire riu cokera thutha wa uyu ucoke umbure na kanwa gaku uge Jesu niwe mwathani ungiumbura na kanwa riu ndirenda wanirire kuri uri uge ni ndaumbura na kanwa gakwa ati Jesu Kristo niwe mwathani wa muturire wakwa wa family yakwa wa muhindi makwa wa maisha makwa wa njira ciakwa na uturo wakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni tondu wa kumbura Jesu wi mwathani ni ndahonoka uga amen and amen. Ngai ndahoera andu aya mahonoka andika maritwa mao ibuku-ini ria muoyo karumbetaga kihuho ndukamatie mateithie maundu-ini moria mothe marageragira marito reke wega waku maigane. In Jesus name I pray, amen. Ni njitagwo Ambassador Kim na nigeneire Jesu ni tondu wa kwa ihinda riri ngakwariria kiugo kia Ngai. Thank you ni tondu uria murani courage kuma wiki ingi iroka riu ni tugukwira maundu maria tukwanjia gwika for the glory and honor of the name of the Lord. Andu Nairobi ni gwetha turetha hora na turatha tuonete ni tukumutangathira haria tugukorwo tugicemania na nigetha gwoko kaigwe ciota icio kainuka wihuritwo ni hinya wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aria mothe me diaspora Ngai amurathime. Andu aguku tu tondu wa mahinda itikirai kuhuragira thimu kumagia thaa 2 cia kiroko kinyagia thaa 11 cia hwaini ni tondu wake nigetha ngahota gukorwo organize maundu makwa na andu angi tondu ma time ni koragwo itiganite andu mwina nja no uhure anytime tondu ringi tari kuria ni hindi kurokirwo mokiraga thata ici ringi ni tondu wa maundu ta macio na nigetha tutaithanie ungienda kunjariria raithi nyandikira WhatsApp ona beno ngukuhe WhatsApp ni njega muno tondu ni ngugucokeria na ihenya na ni ngukuona na ihenya tondu ingi no uhurire thimu ukore ndiraria na ungi uhure ringi ukore ndingi ndiraria na ungi ni kuona ta ndi mwitei kana ta itari mwega no nginya ndikira WhatsApp ni tukuhota communicate nawe na ihenya muno kuri maundu maria mangi mothe. Koguo namba yakwa ya thimu ni 0722 3375 32 0722 3375 ungienda kuigua mahunjio mangi makwa na ungire kwa Simon na no uthi wandike tu Pastor Kim wandika Pastor Kim ni uguo ni kuona mahunjio makwa na Simon ngirikia ngwira riu ni ndirarikiria app yakwa by coming week tukorwo riu tukika final testing final testing but it's good ihunjio ciakwa ni ironeka ina ihunjio cia bata muno cia tene ona cia tene cia nginya cia iria Jesu ahunjirie nigetha ndimuhunjirie ta kimwe kiuragia Jesu egukuthiri ni anyuaga njohi na ngikora ni anyuaga anyuaga niki no tu ni horo cio mandiko-ini na kingi kiugite mundu ri nigetha aingire mwiri-ini ri aingirire ki ningirire kira Ngai endaga haya mutumia uria Ngai ombete Adamu ni okire Jesu ri arutire ku mwiri wake tondu Ngai ndacokire riko guthondeka miri all that and minimal roho mutheru no thiini wa muturire itu ungihota atia kwaria uria ungihota kwaria no cenjie muturire waku all that I have a lot of topics nginya kumaruta kuhoya kwenda kukuteithiriria uria ungihoya na kiugo kia Ngai niguo ndio ndakahoya ndio ndogi marute to kuhoya ni gwikara mahoya-ini gwikoya tu gwikara mahoya-ini no wikare mahoya-ini no gutiro ndurauga but you can stay in prayer for 2 minutes but you have said something niguo ndarikia no mahe namba ya thimu ndamahe cokera 0722 33 namba yakwa ya thimu ni 0722 3375 niguo that too. Amen. I love you. Trust me, ni already made it. I know. Na ngikorwo ni warathimo ni kiugo kiu. Aikorwo kiugo kiu ni gia kurathima uria kienda thima.
Rũraya no nyende ũrathime ambassador ũrĩa angĩgia gũgũteithia itiguo nĩguo tondũ nĩ ũru mũno ũgathiĩ ũgathikĩrĩria ta rĩu niĩ by the way no ũrĩa tondũ nĩ thikagĩrĩria nginya hunjia TV-inĩ ona ndana gũthikĩrĩria ni kiugo kĩngĩ ndathima kape biru ko maheanaga hau tondũ nĩ nyendaga kwĩgwatĩra kiugo kĩu ũguo kiugo gĩkĩ gĩa kũrathima na gĩatuĩka kĩrathimo mũtũrĩre nĩ njũĩ nĩ gĩa kũrathima gĩkĩ gĩa gũkũrathima no ũkorirwo wĩna gathĩna rathima our ambassador over here na by the way tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩikara thĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno actually reke njuge tũtirĩ tũrambĩrĩria tondũ program ĩrĩa twĩnayo morutani marĩa tũbangĩte tũtirĩ twambĩrĩria mũthenya ona ũmwe nĩguo na ũmũthĩ nĩ tũkwendaga gũthiĩ live twahingĩcĩka hanini nĩ mĩtambo na ndĩrenda twambĩrĩrie program icio twambĩrĩria gũthiĩ live ũguo nĩ ngũkũ request ona nĩ ngũkũhe mũthenya haha ngakwĩraga atĩrĩrĩ ambassador Kim tũrĩkoragwo nake mũthenya fulani na fulani ũguo mathaa ma thaa ithatũ ũkamĩkaga sure mũthenya ũcio wĩ haha tondũ nĩ morutani manene mũno morutani ta macio rĩu waigua nĩ njugire wahutĩria ũhoro wa one world order that's a topic nĩ ũhoro mũrikĩru mũno tondũ niĩ nĩ ũhutĩirie maũndũ maingĩ mũno ũcio nĩ ũhoro mũrikĩru mũno tũrenda gũkorwo tũkĩmũtarĩria na andũ mamenye ũhoro wĩgiĩ revival ũguo andũ mararia ũhoro wa revival ũhoro wĩgiĩ iruga rĩa gatũrũme we still have that one ũhoro wĩgiĩ kũmonia kũhoya andũ nĩ makoretwo makĩrequest ũndũ ũcio mũno no tũkũwĩka haha live so we have a lot ũhoro wa Jesu rĩ who is Jesus yes who is Jesus ũhoro wĩgiĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ na gĩkũrũ ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ Jesu why on earth why on earth did Jesus came Jesu okite gwĩka atĩa nĩguo gũkũ thĩ okite gũcera coke igũrũ nĩguo you see a lot of maũndũ macio mothe na twĩna topic icio ciothe tũcibangĩte na raini one by one so nĩ ngũkũ request tu mũrata wakwa ngĩndũ mendete mũno what can you do to prosper and never be sick in your life wow iyo nanga niyo tukambĩrĩria nayo and if you get sick God heals you iyo na ndirarikana na ũhoro wĩgiĩ kũheana tondũ andũ aingĩ moigaga atĩrĩrĩ no na he mũrata wakwa uma haha kwĩra atĩrĩrĩ we nĩ njiguaga ũkĩrũa na ũhoro wakwa wamwĩra niĩ ndiruaga na kũheana nduaga na andũ arĩa maheanaga na njĩra iria citagĩrĩire na kũhenio ũkaheana ũkerwo na mathabahu ukaheana ukero umomore lango ukaheana ukero foundation ukaheana ku ucio tu henera mwega na ngai witu ti murogi ku nota guthi kwa mundu mugo nota guthi thibitari nota guthi kwa mundu murogi nota guthi supermarket ukagura mugate niguo na nduinukaga na mugate ucio utiga ugithekererwo but there is a way that you can give God we are coming kinya nake akiroguo akaigwa my son has given me na akamukira toria mukiria cia mbiri niguo so twina maundu macio mothe tukuhaririirie no gugu prepare drago prepare I'll give you a day ona no nyende suggest hau ugu kana no hurire thimu no text ujire muthenya uyu mungiukaga na ambassador ni wega mokaga mugatutariria maundu macio mega riu uyu ni urutani turathie thiini wa urutani na nitumuhariririe maundu mega muno aratakwa na ni njui ni mwako muno ni kigo kiu taru ni kienjaka muno o muthenya ngwiraga ni njukaga hango muno undu mweru no nire ginya ni hurire screenshot haha ati kiugo kiu kia ngai kina igai riakwa riu no hau ndirathie kuharimira na ciugo ingi nyingi hi kiugo kia ngai kina igai riaku kiugo kia ngai kina uhonio waku kiugo kia ngai ni ati ngi tukiendaga kuigua thengio muno ambassador na ngai akurathime muno makiria ni ndakena muno niwe so nguga ngai amurathime aratakwa na nitumwendete muno may God bless you so much and have a good night. Thank you. Ni ndamugeithia muriega aratakwa ithuĩ tũrĩega mũno haha twĩna director na tumuthi tũrĩakenu mũno ni kwanza tani ndĩ mũkenu director tondũ nĩ ndona handũ ha gũikara uragia nĩrĩ nĩ ndona handũ ingĩaka na handũ ingĩseto karibu sana mũrata wakwa twĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing na kambuni ĩno director nĩ ndĩmĩgathagĩrĩria mũno na kile gĩtũmaga ndĩmĩgathĩrĩrie nĩ rĩrĩ kuma rĩrĩa twambirie kũruta wĩra na ithuĩ that is 3 years niguo ati kuga ati hĩndĩ ĩyo niguo kambuni ĩyo yambĩte
ndiri ndaigua complain oro yothe niguo okorwo ni horo wigi taito ni mwikaga ni muheaga andu taito ihinda riri ndiri ndahurirwo ni ma followers maya makwa makanjira mwanga taito ciaku taito yakwa angakia giakwa kirekire atia na undu ucio niguo tumaga ngoro ndina confidence iguru muno niguo ya kurugama na kambuni ino na ngauga ni ya kwihokeka na ndimeraga atiriri angikorwo wi hau na ni urenda kugura broti ndurenda kugura broti either wi guku Kenya wi kunene hihi ndungihota guka matura-ini kuria broti icio irendio wi diaspora ndukaigue wina thina kambuni tiengi nino ya Tayari Lands and Housing na andu aria twendeirie broti andu a diaspora aria nginya matari moga kuona migunda iyo maguraga na taito ikamakinyira ni ingi muno makiria na ni makenaga muno kwanza matumirwo taito icio uguo kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka na kambuni ikaga kindu due diligence ikigura migunda yao na ngakenio muno ni undu wa undu ucio so mwe karibu muno no muthe twina project njega muno project mwaki muno agikorwo we wi hau na ni uturaga wiririirie kugia na handu ha gwaka ikugia na handu ha gwaka handu ngiaka kanyumba kega tucitaga gated community handu controlled handu uriikaraga ukaigua ati nginya we ni wikarite ka environment ni kega ihinda tiringi ni riri na nikio tuoka haha twina director umuthi Kamori ndamuona ku akihanga kuria migunda-ini ni rugiri marekira ka niki ni guthondeka okay niguo twina project haha njega muno na niguo director wambe ugeithanie nigetha riu tucoke tumaga tumere uhoro wigie mugunda uyu twina guo muthenya wa umuthi niguo ni riu Saimori niguo ngehoka Ngai ni agiguikaritio wega wega muno nona eroreria aitu niguo riu no kukimageithia niguo na ngeithi cia wendo wa Mwathani niguo ni tondu gwiragwo gukiana gutuka Saimo ni hinya wa Ngai niguo koguo tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe mahinda mau na gukorwo tuigite muoyo na ugima wa mwiri amen riu Saimo tukoretwo na andu aya na ni tukenereire muno tondu matutwarithitie wega o ta uria ngwiraga na tuthiete tukihangaga o muthenya ku make sure ati kindu kiria turamarehera ni kindu kiega ni kindu gikumateithia na ni kindu gikumaguna na makiria tugakata across niguo mundu wothe ukwenda kindu fulani ati ni egukiona thiini wa Tayari Saimo very true koguo ni ngenete ni muthenya wa muthi na ngakenera Ngai muno asante sana thank you muno director muthenya wa muthi ri ni ndakena muno ni nduraga ndiriririe kugia broti guku Juja twi mwena wa Juja na ona ndanahurirwo thimu nyingi muno gwiciria kundu kuria njuragio broti muno ni Juja otahurirwo thimu Saimo mwina broti Juja heto ungi wari na tuona ha Juja farm nona ora ndiumire ni twanirire ha nguriro kinja turathirire niguo riu ni riria ndona twina project guku Juja ri ni ndakena muno makiria niguo na nikio iguo na ni ngiuga ati ru ni nyonete handu ha gwaka na Jose ndrona agiciria handu ha gwatire niona so ndakena muno wandehe guku na ni njuona mwiroreri ni agukena muno niguo na niguo riu tutaririe uhoro wigie mugunda uyu kana project ino tondu riu ringi mwiroreri ni akiguire na ni ndimahakire maguta muno niguo amenye niki turario uhoro wakio good niguo riu Saimo ri o toguo waiga niguo guku twi mwena wa Juja niguo na riu ti uria ngwiraga ati twi thiini wa Nairobi metropolis riu twi Nairobi ino njetiero ndrona akwira Saimo andu ni makoretwo makiuga mutwe ruhiu tutirenda riu wambe ni turenda ona kou no still turenda handu tugwaka tha ici na muno ni makoretwo magitia Juja muno Juja na Ruiru riu turakiuga atiriri Saimo no nginya tuguka niguo nigetha twethere andu aya handu mekuhota gwaka niguo handu mekuhota guikara niguo handu accessible tondu ona aria maroragia Saimo marenda guikaro niguo no na broti icio ri itinangitio ni cia guikara okay residential niguo koguo riu haha naho noho ngugikwira mundu uragiciria ni gwaka go down haha ti ha go down okay ino ni gated community niguo ni gated community riu ngwire Saimo nyambe ngwire haria turi niguo
umite okuria umite kinya haria Juja daraca-ini niguo wi Juja daraca-ini ri iki overpass niguo haha JKUAT kiingiriro kia JKUAT niguo woe na bara iria irekirirwo rami ino ya Juja farm ya kuingira Juja farm niguo na ndona irami yothe rami ethiete nginya Juja farm niguo haha ukuingira ukuingira kilomita icio ithano peke yake mundu wi Juja farm ugithi Juja farm kwi center ithatu cioikaine muno kana inya gwi center ya mbere itagwo Masto tutinakinya Masto tondu ina hau mbere niguo Masto haha mbere he Juja farm ndikiri mbere kilomita 12 kuma bara he kwa Murage kwa Murage ni kindu ta kilomita 15-16 kuma hau gukwira daraca-ini ya Juja na he athi ni kilomita 20 kuma hau ithuĩ twĩ kilomita ici just 5 kilometers 5 kilometers hau ni ndagika ona ti ndagika itikinya ithano woya hau waruga reri thiini wa ndagika ithatu wi kiingiriro andu aria moi bara ino he kadem gakoragwo na cukuru wi hau itagwo Brookhouse or something o hau mbere wa cukuru yo niguo niho kiingiriro waingirira hau ukuingira only 1.5 kilometers niguo kinya mugunda-ini uyu riu turi niguo bara ya kuingira Saimo ni bara ina moramu niguo thondeke wega na ngwire Saimo ithuĩ ti ithua mbere to twagiuka nawe wakiona kwi ma estate ma nyumba guku reke ngwira mwiroreri reke ngwire project iri iragwa guku nyumba iri iragwa guku haha ti gukorwo handu haithiru na choice ya mugunda uyu Saimo yakite ni undu wa uria kundu guku kurathi gukurite ona to uguo Saimo nuona haha mbere itu nyumba flat roof cia kwendio tiguo ndirauga ici ci haria ni ndaciona na icio Saimo flat roof ni thiu ciothe atire ni mendetie ciothe ona kuria ri kuria tuona project icio ci hau ri twagithi tworia migunda twirwo ni mithiru yes Saimo ungiuma njire mugunda uyu wi njire ngi no riu njire yo ndakwira niyo the best ni undu wa rami niguo Saimo ungiuka Juja wogoke tothiete na Thika he handu hetagwo sewage ni ndahona na sewage niho he nyumba cia kanju I mean office cia kanju cia Kiambu Juja sub county niguo opposite he bara ingirite hau ithia handu hetagwo Juja South Estate Juja South Estate ni weno ni weno niguo raini yothe Saimo ni estate ni manyumba ma guikara makitwo niguo ungiuma hau he bara yumite riu haria ni kuria tatuitwo ona kono warara ni wona rori iria ni ndamiona rori iria igereire bara iyo igoke kaimira mugunda uyu witu na thutha koguo that is still an access thina wa access ino ni atiriri ati ndikiri na rami hatiri na rami eno ina rami ni njega ni raithi kuingira niguo basically Saimo kuku nikuo turi riu ungirora area ni Juja town riu barabara by the kuma ha nginya barabara ini Thika super highway eti area Thika highway ni area ungirora hau sewage ri ithiru wakiona nyumba ria irakirwo nene ya ngorofa ni area ndamiona ni area ungiikuruka haha ri Ndarugo Motel akiri haha na haha Saimo he bara igiri citari cia rutwo riria bara icio ciri rutwo igiri niguo guku Saimo riu gukahinguka niguo riu ngakwira atiriri Saimo kundu guku ni kundu kwega ni urona ta riu ino ni nyumba uria ni nyumba mbia u ni mundu wakite haha mbere no wakiona ino ni cukuru riu na guku mundu ona gutariria ati Juja ino ni thukuru nene muno ino niguo riu kundu guku Saimo ri mai ri tukumo riu thaa ici gutire tutikinyete to mai mekinyete ha
haria mbere riu no kugucia no ugiuka hindi no hengi ugiuka Saimo niguo ugukora mai haha niguo ukanjuria ta njira ta nyonia haria wanjirire ngwithambira moko niguo ni handu hariku haha thitima ni weno Saimo niguo na kwa neighbor witu niguo koguo no ku extend yuke yuke nginya guku gwitu Saimo kundu guku nuona riu uguo kuhana niguo ndakwira turenda guthondeka kindu gitagwo gated community na gated community tieno andu ti o twikite ati barbed wire no asa ni rugirio ihiga ni twake ruthingo rwa ihiga na gate niguo guku bara tumathondekere bara njega na twikire matawa ginya matawa street light na bara njega ati ginya wakite kamuci gaku haria Saimo tondu mugunda uyu kuma haha guthie ginya muico ri ni mita 500 koguo ungithiururuka uguo uke uguo ni kilomita koguo tawe riu wenda kunina tumaguta ugokira kiroko gathiururuka rapu ici hagwo tubara twega tundu bari uriko hurite kilomita icio 3 icio ni karori cigana wa guithia ni nyingi na tungikifanikirwo Ngai in the future ri tugie ginya tondu tariu haria muico-ini ri niguo muico wa mugunda ri tutigite space open space twana twa estate timokage guthakira bara haria marithakagira heho Saimo ni haria niguo na tugatigaga space kangi kau ga space kau tungienda gwaka kindu twitaga club house ya andu aria me thiini wa estate iriku guko ni kuria nginya gukona swimming pool Saimo na ndirakwira tingano tingano ndirakuhe director riu ni kiage kwa kiha ni ubange riu riu ri ni guoya giakwa gutanathie mundu tondu ndakwira Saimo riu niguo haria twaiga kiharo kiu ni tugugithondeka wega ciana cigathiaga guthakira ndakwira hau ni tugathondeka club house niguo nona niwe woka na idea tutireciritio horo wa swimming pool actually niwe ngikoi njega muno twana twire twitu twi guku thiini wa estate tuthondekere ha hau niguo bara ici ndakwira nona nyeki uguo hana guku tugukorwo tweheretie tugathondeka bara cigakorwo ci njega bara accessible na drainage niguo ati ona mbura erairite ona yure maita meri moguo kundu guku gutingiingira gutikaingira mai niguo bara eno nurona ni thondeke ti njuru tigo twiria twiri tutatu turathukitio ni mbura niguo nona tuu tutireterera ati MC anga woke atwikire ati ithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩthondekera handũ harĩkũ handũ hau niguo na ngakwĩra o Saimo tondũ ndirenda twambĩrĩria na video ĩno niguo na take my word na video ĩrĩkũ ĩno nĩ marona ũrĩa kũhana ĩyo ĩngĩ tũgĩũka wiki ingĩ igĩrĩ Saimo tũgũcoka haha niguo ũkanjũria atĩrĩrĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ rũthingo nĩ rũrambia rwĩha niguo no gũkorwo rwambĩtie ũkanjũria kĩũria rũthingo rĩ nĩ rũrambia rwĩha matawa ũguo nĩ matawa marĩa mekĩragwo yani rĩu kũndũ gũkũ ũkoraga ũtukũ nĩ ũtheri nĩ kũndũ gũtheru biũ rĩu rĩ nĩ ndona mbica ĩyo rĩu nĩ yoka he kũndũ ndĩraingĩrire na no ngwete tondũ nĩ project yũkĩo harĩa Tatu City no ũrĩa wĩingĩraga kũndũ kũu ũkona ũrĩa kũhana we rĩu nĩ mwako ta ũcio kiu nikio turathondeka haha tondu andu aya Saimo handu haha ri tweka mathabu ri turona no ha hostagi andu 800 etago yes broti iria twinacio haha ri ungihe average ya family andu 8 ri ona riu tukiuga wongerera muiritu wa wira 5 twina almost 900 people staying in this estate gukona every kirugame wa estate koguo Saimo kundu guku ri uria tu envisionete na nikiroto na ndakwira ti uhoro wa ngano ati turaiga na nikio ndenda Saimo muno tuke tuoe tha ici kuhana uu niguo nigetha tucoke ninge thutha wa wiki ici igiri umere update andu aitu atiriri umoria atiri umere atiriri kwa hanaga uu niguo
Rĩu kũhana ũũ. Nĩguo. Nĩgetha tũthiĩ Caimo tũtwaranĩte ha. Ũguo kũndũ gũkũ rĩ. In short, this is a controlled project. Gũkũ mũndũ ndangĩũka atĩ gwaka apartment. Aca. Gũkũ gũtirĩ mũndũ wa apartment. Nĩguo. No na raini ĩno yothe actually raini ĩno neno nĩ kwĩna proposal ya atĩ ĩkĩrwo nginya maratathi-inĩ ma kanjũ gũtirĩ mũndũ wa gũka gwaka mafra mafra ka estate in future gagakorwo ta tu estate tũrĩa tuonaga twa itonga na ngwĩre estate ĩno actually kuma kũu bara mwena ũyũ mũtheri nginya gũikũrũka nginya kũu nyũmba iria ũrona kũrĩa kĩanda kwĩna makĩria ya ĩka 400 tondũ ndona kuma Ramire mĩgũnda ĩyo yothe rĩ itagwĩtinda ngĩgweta kambuni rĩ yothe nĩ mĩirige na nĩ gated community gũka ũguo nginya ũyũ ĩgaĩtwo broko cia 20 acres nĩguo mwena ũyũ taguo 20 acres rĩu 20 acres icio nĩcio tũkĩte tũgeka subdivision mũndũ angĩaga gwaka gũkũ agaka kũ rĩu nĩguo ndĩrenda ũnjĩre Caimo gũkũ ona ndĩka soko ĩgagĩkorwo ĩruta ya njui ĩno no na rĩu rĩ nĩwambĩtie kwĩyonera na maitho ndakwĩra haha haitũ ndakwĩra maĩ matikinyĩte nĩguo makinyĩte harĩa nĩguo no mbere ya tũrĩkĩtie haha Caimo maĩ mau megũkorwo megũkorwo haha thitima ndĩkĩrĩ na thĩna nĩ wega ĩno anytime no gũkĩka atĩa na ndakwĩra rũthingo ndakwĩra na rũthingo rũu ndakwĩra ngũgwĩkĩrĩra state of the art gate nĩguo na nĩũkanjũria tondũ nĩtwa document ha nĩguo ngakwĩra barabara tũgũthondekera barabara njega nĩguo na ndakwĩra ũtũhe wiki ici 2 tu wiki 2 mũndũ kwambia gwĩkomiti ambĩrĩrie tene nĩ tene tondũ na ithuĩ ũrĩa tũragĩthiĩ Caimo no tũgũgĩthiĩ tũgĩkaga atĩa mbei kwa kuongerereka ũyĩ niĩ ũmenye ũmũthĩ director ndĩratiga ndambuka gĩakwa ndakwĩra ũguo harĩa mũkwambĩrĩria kũiriga ũguo ngai andeithie nani rĩu nyambĩrĩrie nĩguo Caimo na tũkera kwanza ta rĩu Caimo ngwĩre ta andũ a diaspora nĩguo andũ a diaspora mokaga na gũkũ magathiĩ magakombora manyũmba ma goro nĩguo na ingĩ mũndũ okĩte gũkũ ta mweri ũmwe ũgakoraga ona nĩ aratiga ona rĩmwe 200,000 ngiri na gũikara tu na mũndũ ũcio okĩte agaka handũ haha nĩguo agaka kanyũmba gake nĩ gwĩka atĩa na Caimo ndĩrakwĩra rĩu in future o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩthondekaga project ĩno ona mũndũ ũcio wa diaspora wegũrĩra kĩa gũkũ nĩ tũkũmũfacilitatĩra ũrĩa kũhota kwĩyakĩra nyũmba njega nyũmba quality ya andũ mena ũigĩrĩrĩki tũkũmũmĩkĩra sure okorwo nĩ approval ya kanjũ arenda tũkũmũteithĩrĩria kuona approval ĩrĩkũ we ukiri survey mũndũ ũcio mothe ndĩramenya kũmatwara wega mothe ake nyũmba yake nĩ tũkũmũrorera nyũmba yake ĩgĩakwo nĩguo yake nginya ĩrĩke wow no kana to make sure tondũ ithuĩ tũkwĩraga ours ona tũrĩ o biacara-inĩ we want to give service na ngwĩraga project ĩno Caimo twambirie tinambia nĩ ũndũ wa rũciũ atĩ ona ciana citũ no ikaruta wĩra ũrĩkũ na itikoragio ngathogu ĩkĩte atigire ngatigĩte angekĩte aca tũkwenda maũndũ mothe makorwo me mega na me matheru Caimo nĩguo nikio twakũrehe kũndũ gũkũ niĩ nĩ ndakena mũno director mũno tondũ nĩ njũragio mũno ũhoro wa njunja na andũ aya diaspora ta rĩu he mũirĩtu itakũgweta haha ũguo rĩtwa tũtindaga tũkĩaria nake akanjĩra Caimo rĩu niĩ nĩ nyendaga kuinvest no rĩu niĩ ndirĩ ndona handũ hega ingĩaka tondũ rĩngĩ kũrĩa arenderio mĩgũnda agakora rĩngĩ nĩ arenderio goro kana rĩngĩ kũrĩa akora twĩnacio akanjĩra kũu nĩ kũnene mũno Caimo ndingĩthiĩ kũu njethera broti njunja kana rũiru rĩu ngakena mũno nĩ ũguo mwĩcirĩtie customers aya aitũ na thank you mũno director gũcokeria ngatho rĩngĩ na mwĩroreri wakwa reke ngwĩre tiga nĩ harĩa rĩu tũtangĩthiĩ atĩ kuoya video project iria cirekĩka gũkũ tondũ nĩ nyũmba ciene gũkũ andũ nĩ mainvestĩte na njĩra nene mũno kwĩna investment nene mũno ciĩ gũkũ na director mũgũnda nĩguo ũyũ na rĩu bendi nayo tũgũcoka tuge atĩa nĩ wega rĩu ũhe andũ aya tondũ rĩu nĩ njũĩ merĩndĩ nĩ kũrĩ andũ makwambĩrĩria kũmũka immediate nĩ mangenagia mũno tondũ rĩrĩa maigua twanĩrĩra project ta ĩno aiguagwo mambia kũhũra thimũ tondũ nĩ matwĩhokire nĩ ngwenda tũmahe mathogora ma kũndũ gũkũ na mĩrĩhĩre rĩu Caimo nĩguo kũndũ gũkũ rĩ
na ngwenda o mundu ambe ekire research yake niguo ungithiko haria urie broti ndiri thi wa milioni ici 4 okay ungiuka guku guo urie broti cirendio 3.5 kwa bata ona ndanoria no ithuĩ Saimo nĩ ngwĩraga ithuĩ tugaga niguo tuguthondeka tutikwenda kĩndũ kĩnene niguo tuthondeke kĩndũ kĩu kĩnini no twathondeka kĩndũ kĩu kĩnini tugie na satisfaction niguo atĩ mũndũ ũcio harĩa twamũthondekera hĩndĩ ciothe orio nĩ ariuga na gũkũ kwendetio nĩ tayari niguo na atĩ mũndũ ũcio na nĩ tuonete ũguo ati angikagia we kwenda kugura kindu kingi kana agie mundu wao kwenda kugura kindu kingi niguo okaga kundu acokaga owe ona no tuheaga referrals niguo na referrals icio igathondeka network nene muno very true network yo nene ri yukaga ati ona tungiona kindu kiu kinini Saimo niguo ni tuhotaga gwika atia very true kuendia indo nyingi na tukahota guthondeka na tugathie tubangite maundu uria megwika atia maguthi maikarite riu Saimo kundu guku ri niguo turendia na thogora wa 2.5 million he cash buyer na guku cirendio 3.5 na million na makamba morie by the way tutirahingiriria mundu tondå hena kambuni ingä cirendia haha rä må ndå nä agoka hå re thimå ambe orie ndona kwanyu muthondekete murendia atia niguo erwo nä mbeca cigana niguo na ndakwira Saimo mundu wothe orenda ithuĩ mugunda ũyũ wĩ taito niguo nĩ wĩna taito na ti taito matha taito ndirakuhe ũhoro wa matha taito okia na 2.5 nĩ including taito niguo kugaya nĩ inclusive ya subdivision ya taito niguo uguo we warĩha 2.5 taito ĩ hau ndũrĩ mbingi ũretio ũkorwo wĩna broti yaku wetereire gwaka okay kuma hau Saimo niguo angĩkorwo wĩ wa installment tugukuheo 2.8 mundu wa installment okay ona tina kinya 3.5 asa 2.8 tugakwira atiriri akorwo we wĩ wa installment Saimo amba uigerera milioni ĩno just 1 million 1 million niguo ici ingĩ niguo nĩ tũgũkũhe kahinda ka mĩeri igana 6 Saimo o ũrĩa twendagia iria cia director ena noguo nĩ kuga atia mĩeri 6 ũngĩkĩigĩrĩra milioni rĩ nĩ wa installment rĩ ndwagitia 2.8 watigwo na 1.8 I'm sorry 1.8 ino anga nĩ thiginire nĩ ya njonora twĩ kamera ino we thimũ ĩno wene nĩguo ndakũgũrire goro ndũrĩ wa njonora rĩngĩ na mũthenya 1.8 rĩ divide by 6 matatũ ajira Saimo rĩ ona maũndũ marĩa mũndũ agĩkaga atĩ no menye kwĩ mũndũ ũrĩhaga karenti kau ndakwĩra ũguo ona gũkĩrĩ andũ aya diaspora rĩu mokaga gũkũ mũndũ oka gũkũ mweri atigaga mau matatũ by the way nĩ matatũ wow Saimo ugakorwo wĩna mũgũnda waku handũ broti yaku handũ ũngĩaka yes na hau bado na including title inclusive ya title niguo wa rĩu rĩ nĩndikĩũĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ niĩ actually nĩ ndirĩ ndaigua kũndũ broti ta ici kwanza cia goro nyingĩ ũguo cirarĩhwo na mĩeri 6 gũkũ nĩkuo kwa mbere tondũ kaingĩ ũheagwo mĩeri 3 na 2 ũguo ngauga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna family mũndũ yani rĩu wĩrĩndĩ gũceto na nĩ njũĩ ona mũndũ wothe werorera video ĩno wĩrĩndĩ gũceto rĩu hatirĩ kĩgirie nakĩo gĩa kwĩgĩra na mũgũnda nĩguo na no igũra wa mahe plan wambe wĩigĩrĩre milioni 1 actually nĩ ona ngugaga okuga nuthu mũndũ ambe agĩrĩre nuthu thank you mũno director ĩtihega Saimo andũ aya mawanjirie ndũrĩ meciragia nĩ ndona nĩ ũmecirĩtie na rĩu ndĩrona hena kĩgirio gĩothe na mũgũnda nĩguo ũcio
na nä wĩigua ũrĩa director uga director anjĩrire twambe tũke gũkũ nĩgetha andũ mone ũrĩa project kana mũgũnda ũyũ ũhana after 2 weeks nĩ tũgũka mũgũnda ũyũ ũkĩirigwo tũke tuoe video icio ciothe ningĩ tũikaranga tũke tũmuonie gũkũ thĩinĩ ũrĩa gũgũkorwo gũthondeketwo wega gũgathondekwo bara wega gũgekĩrwo matawa gũkahandwo tũmĩtĩ no tũmĩtĩ tũrĩa tũhanda kaundu kega we ningĩ tũikaranga rĩu tũgoka tũmuonie nginya gate no nĩ njũĩ nĩ ũkũhe ĩtagwo plan kana ĩtagwo nĩ ngũkũhe plan nĩguo ndĩmekĩrĩre haha rĩu mone gũgũkorwo kũhana na ndakwĩra this is the best project actually rĩrĩa tũrĩ twarutanĩire na mũrata wakwa andũ a diaspora by the way na he kaũndũ wa gweta kangenia mũno andũ aya diaspora rĩ ndĩmarĩrĩrie haha rĩ tondũ nĩo makoragwo mekũnene rĩ ta rĩu he hĩndĩ he nyũmba ndanagĩrĩra haha na nĩ makenire mũno na magĩcigũra na no ũrĩa mũndũ eragwo nĩ mũndũ ndĩra nyũmba ndĩrendia Saimo andũ a diaspora nĩo magũrire nyũmba icio by the way no na tũkĩrĩ nawe nĩ ũraririkana magakorwo atĩrĩrĩ nĩ mendaga kũ-invest ta rĩu mũndũ no ende kũgũra kĩa gũkũ nake no akarigwo atĩrĩrĩ ngwĩhokera ũ rĩu harĩa wangenia mũno nĩ kũigua atĩrĩrĩ atĩ no ũhote kũmũdirect ena kũrĩa maũndũ macio nĩ mũkũmarora Saimo mũndũ ũyũ wona agũra kĩa kĩu nĩguo enda nĩ arenda gwaka nĩguo tondũ rĩmwe no ti gũgĩcambia nyũmba cia kĩrĩa cia kũgũra ningĩ rĩmwe nĩ ikoragwo na tũ challenge 1 2 kana rĩmwe ũgakora rĩrĩ ũrĩa nyũmba ĩyo yakĩtwo tiguo ngĩenda hihi nĩ ũkwendaga table room nene nĩ ũkwendaga open kitchen bedroom nĩ ũkwendaga angĩkorwo ihana atĩa koguo kanyũmba kau Saimo gwake wekĩte ũrĩa ũkwendaga ka design ũrĩa ũrenda rĩ ithuĩ nĩ tũgũkũrũgamĩrĩra atĩ gakwĩra niĩ ngwendaga kitchen ihana ona we no contractor kũnengera project athondeke nĩguo nyũmba yaku yũke yakwo na nithuĩ tũrũgamĩrĩra nginya tũtige nyũmba ĩyo nĩ eka atĩa nĩ yarĩka na ĩkĩrwo kĩndũ gĩothe quality ningĩ mara nĩ raura mara Ngai kwagĩrirwo ngandũ rangi nĩ ũronũka nĩguo aca ĩkĩrwo kĩndũ quality nĩguo na also tuma advice thĩinĩ wa minimize cost thĩinĩ wa mĩako ĩrĩkũ nĩguo ũgakoraga kanyũmba kau araka rĩ atĩ bei ĩrĩa eka atĩrĩ nĩ kĩndũ arona nĩ favorable nĩgetha Saimo tondũ tũrenda estate ĩno mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩgĩthira nĩguo andũ makorwo maikarĩte gũkora na tũgakorwo na project tũrĩtĩagĩra nĩguo na ũmenye rĩu waigua nĩ gwakĩrwo nĩ tayari wa mbere nĩ nyambire ndakwĩra atĩ kambuni ĩno nĩ ya kwĩhokeka na director wĩ mwĩhokeka na nĩ ngwenda andũ aingĩ mahane ta director tondũ nĩ nyonaga nginya nĩ ũraimagine mũndũ mũrendia mĩgũnda ĩgathira ũgakorwo kũrĩhĩtwo ta broti 3 excess akauga nĩ egũcokia mbia Saimo ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno kũu nĩ kwĩhokeka kwa goro mũno na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrangenia kũigua atĩ no mũrũgamĩrĩre andũ magĩakarĩ inyuĩ ti atĩ nĩ biacara mũrĩ ya gwaka nyũmba ũguo nginya rĩrĩa mũgwakĩra mũndũ ũyũ nyũmba cost ndĩgũthiĩ igũrũ ĩtiguo ũkũheo o mathabu mega nyũmba ĩrĩa ũngĩragũrire mirioni 50 ũkore rĩngĩ yarĩka na ta nuthu wa mbeca ĩtiguo so ti biacara ithuĩ tũrĩ ti biacara ũguo haha nĩ kũgũra kĩea na korwo nĩ ũrenda gwaka kanyũmba gaku ka mansion kega ũguo kambuni ya tayari haha nĩ ũndũ waku na nĩ ndakena mũno ndaigua ũguo tondũ ona niĩ nĩ ndĩrĩtĩagĩra project ĩno na arata arĩa ona ndĩ nao a diaspora mangĩkanjũria kĩũria nĩ ngamarehaga handũ harĩkũ ũguo mwĩ karibu sana gũkũ gwa tayari na ona angĩkorwo hihi we nĩ wakĩte gũkũ kana hihi nĩ waigĩrĩire na handũ ũngĩaka nĩ njũĩ ndũngĩaga arata aku na ndirarĩria andũ a diaspora aika ndĩrarĩria nginya andũ arĩa me gũkũ mũko karibu sana mũke state ĩno hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũmaherĩtwo mũthĩ kana tũkamaherĩtwo hĩndĩ ĩyo kana tũkamarehera harĩa gate-inĩ tũmonie so mũko karibu sana ũngĩkenda gũka site visit kana kuona kũndũ gũkũ ũrĩa kũhana nĩ ũkũhũra namba ya tayari ya thimũ na nĩyo 0715 kama ũrio mũthĩ arenda gũikara na kũrĩa arenda gũka heana namba ngarahang'ĩra material kũrĩa 0715 99 9909 iyo niyo namba ya tayari 0715
999909 no na niĩ nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre thimũ na 0724333313 na ngwĩraga ũngĩkona ngĩheana namba ĩyo haha kwanza biacara-inĩ nĩ ndana advertise indo nyingĩ haha na ndĩraigua ngĩheana namba yakwa no haha nĩ heanaga tondũ kambuni ĩno nĩ kambuni ya kwĩhokeka ũngĩenda wobici gũka wobici cia tayari ũgũka Thika ũkĩingĩra Thika harĩa Thika ĩtiganagĩra na Garissa Road rĩ hau he stage ĩtagwo ya Gatitũ ĩtiguo na hau he betũrũ igĩrĩ he Shero na Toto gatagatĩ wa Shero na Toto nĩ harĩ building ĩtagwo Mco Plaza building ũngĩũka kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora wobici cia tayari kũu na nĩ ũgũtugwo wega rĩu mũgĩcemania na Kamori nĩ mũthuri mũhoreri mũthuri mwendia andũ na nĩ egũgũtuga wega mũno so mwĩ karibu mũno na nĩ ngũkwĩhoya tu mũrata wakwa ma angĩkorwo biũ nĩ ũraigua nĩ ũrenda gũceto ndũgatinde ũgĩetha kĩa kũndũ kũngĩ rĩu gũkũ nĩ kuo na nginya rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega mũno rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega kũrĩa ũiguaga andũ mokĩragio nĩ nyoni nĩ ndũraigua nyoni cikĩra na no rĩu haha we ĩno nĩ estate rĩu ĩgũtuĩka ya itonga we mũno he estate ĩna haha handũ hetagwo Kahawa Sukari ĩtagwo extension kana ĩtagwo atĩa Sukari B kũndũ kũu rĩ tondũ niĩ nĩ ngwĩraga nĩ ndaikaraga hau handũ hetagwo Kizito rĩ ngwĩciria kũndũ kũu cia ciumaga kĩndũ 1.5 kwambĩrĩria gũtinangio itirarĩ goro Sukari B thaa ici nĩ cirauma atĩa ngwĩciria nĩ cikĩrĩtie mirioni 10 Sukari B na no nyende rĩngĩ ũrĩrĩrio ũguo tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũĩ tondũ nĩ ndathiĩte hau kũũrio ũguo rĩrĩa ndagweteirwo mbei ona ndiendire kwaria rĩngĩ na kũndũ gũkũ ndona ta gũgũthiĩ ũguo thaa ici tũramenderia cia ici 2.5 rĩu no na andũ arĩa makũgũra thaa ici rĩngĩ ona mũndũ ndarĩ na plan cia gwaka mĩaka ĩrĩ ĩgũka rĩ handũ haha ndirona ta hakorwo he thĩ wa mirioni 5 ĩtiguo ũguo mũrata wakwa ndũgetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ project ĩno wĩ karibu sana director ngwenda gũkũheana another example taneka atĩ nĩguo ta rĩu Simon ngĩthiĩ harĩa na no nyende mwĩroreri acera Rũirũ nĩguo wa wĩrũirũ rĩ wambate tũrathi na Gĩthũngũri nĩ ndahona he estate ciĩna hau cigana ũna hena ta ithatũ ta inya nĩguo estate icio Simon niĩ nĩ ndirikanaga nĩguo mambĩrĩria kwendia mũthenya wa mbere he mũthuri wokire wathiĩ Ndigua akĩnjĩra nĩ tũthiĩ tuone hena cianjĩrĩtwo na haha nĩ ciendagia atĩa 750 ũrauga gũkũ kũrakwo nyũmba Simon ũmũthĩ ũtarĩ na ikũmi kuota ndũngĩona na ngũtũma mũndũ athiĩ na hau ndĩrauga wahĩtũka kĩrĩa borithi ya kĩrĩa gũikũrũkia ũguo kĩrĩa karũĩ kau hau good ũthiĩ na hau wambate na hau hau magangiri 700 ona amwe nĩ 600 500 kwĩna imwe cimĩte 500 gwĩcia 600 kaindariku na tite nĩ acio aca Simon ona ũthiĩte mũno nĩ like 10 years rĩu matũngĩaga kũgũra gũkũ tũkeraga ciana citũ nĩguo Simon rĩu kũndũ gũkũ wona thaa ici ũguo kũhana wona mĩako ĩrĩa yambia kũigĩrĩrwo kũrĩa wona nyũmba iria irambia kwendio gũkũ nĩguo Simon eterera andũ aitũ ndamũthaitha ũkai kũndũ gũkũ gũtanagĩa goro kujeni kabla kũndũ gũkũ gũtanagĩa goro kũndũ gũkũ wanjĩra mũgũnda ũyũ hĩndĩ ũraikarĩte ũtakwendio na rĩu nona ũrĩa andũ maũmbanĩro rĩu mbanĩro Simon mũgũnda ũyũ ndũninĩte mĩaka I think is like 2 years kuma ambia kwendio kuma kũrĩa ambia kwendia ũikũrũkĩte na nĩwona nĩguo rĩu rĩ niĩ ona ndikwaria ciugo ingĩ tondũ tũrĩ ona video ingĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩka director thank you mũno na ndiũ ngĩmera atĩ ciugo cia mũico no kũmera marathimwo nĩguo na moke tũigithie nĩguo tũgĩe na wako tondũ rĩu gũkũ nĩguo mũndũ ndagetĩkĩre gũtigwo na thutha Simon nĩguo God bless you so much na Ngai amũhe mbeca nĩ tũmwendete mũno thank you